mundu mwe muthigu utigarite guko ciaku cia mũtharaba igakorwo igũrũ ritũ, na nĩ twakwamũrĩra handũ haha hatuĩke kĩgongona gĩtheru, nawe wĩtĩkĩre gũcera na gũcerera andũ aku mũtũũra muoyo. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gũkũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, rĩtwa rĩaku rĩambarario Jehova. Hingũra andũ aku maitho, hingũra andũ aku matũ Jehova, nĩgetha magũtaũkwo na makũmenya nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mwathani, ndaneana andũ aya aku moko-inĩ maku, ũmagitĩre na ũmarĩithie na ũmahe ũtaũku na ũmenyo wa gũkũũrana, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Mwathani, ona tũgĩthiĩ kwamũra kĩwanja gĩkĩ, reke Ngai tũmenye kaĩ gwathire atĩa mũtũũra muoyo, nĩgetha tũremwo nĩ gũkinya harĩa watũbangĩire, no nĩ njũĩ wĩna mũbango mwega mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũthamaka na gwĩtĩka Ngai, na ũcerere arĩa marĩ aku, ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. No nĩ harĩa ũguo maita maingĩ hĩndĩ ya ũrathiĩ itũũra igeni rĩ, gũtuĩka ona wathamĩra nyũmba njerũ no korwo nĩ ũkũmĩhoera rĩ, ti mahoya ma thikũ ĩmwe, tondũ maroho ndũĩ-inĩ maingĩ marathamaka, na ona hĩndĩ ya mwamaingata mwacoka moimagara rĩ, ndũĩ nĩ ũcokaga gũkũ. Nĩ koguo rĩ, nĩkĩo mũgũnda wendaga gũikara ũkĩhoyagĩrwo gĩkagwo atĩa nona. Yes, tondũ rĩrĩ itũũra rĩrĩ tũrĩ ageni, na wĩgũtuĩka mũgeni before ũtuĩkĩte mwenyeji, nĩ harĩ kĩbarũa kĩritũ thĩinĩ wa rĩara na nginya gũkũ thĩ ĩno nyũmũ. Ona Biblia yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkaingĩra bũrũri ũcio ngamũnengera, ũmenye bũrũri ũcio nĩwe gwatĩirwo nĩ andũ angĩ. Nĩguo. Koguo mwambe mũndiru, na nĩkĩo ndoka na kĩnandũ. Gĩkĩ ndinoka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Yes. Ndoka nĩ kũndiru tu na mĩgambo na maũndũ na yũndũ na ngenĩia cianarutwo, nĩgetha gatũrũme ka ũthingu. Yes. Tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũheanĩtwo handũ ha Ngai, nĩ tondũ ha children home no handũ ha Ngai. Nĩguo. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akwĩgocithia na nĩ akwĩgocithia. Yani mũgũnda ũrenda kũrega children's home kana nĩ atĩ ũrenda? Mũgũnda ũyũ ndũrĩ na thĩna. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, wakuanga. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, o itũũra nĩ kũrĩ mũthamaki, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo territorial demons. Ũngĩingĩra socioni rĩ, harĩ andũ ĩregaga with one way or the other. Ũngĩingĩra Gĩtengera rĩ, nowadays, na nĩkĩo nĩ twaita maguta Sunday, ngoma ikĩenda gũikia magũrũ. Thĩna wa Gĩtengera rĩ, kũrĩ andũ gwĩtĩkĩraga, no metĩkĩrwo nĩkuo rĩ, makambia kũingatwo nĩ arĩa mataretĩkĩrwo nĩkuo. Wĩtĩkagĩra andũ arĩa maramenya atĩrĩrĩ, ũndũ wothe rĩ, na nĩkĩo ona message itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa? Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kũrutia mweri wa 25 yugaga atĩrĩrĩ, shikilia sana ulicho nacho. Ndĩmwĩtaga Pastor Maina sometime. Pastor Maina. Rĩmwe nĩ mainaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwaya ĩyo yao ya tene, shika sana ulio nacho usinyang'anywe. Iko in the book of Revelation chapter 2 from verse 25. Rĩu ngoma nĩ ageragia kũiya kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku, na nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũrũmie kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Ona andũ aingĩ maremwo nĩ kũrũmia kĩrĩa menakĩo, watanyang'anywo. Na ngoma ndahũthagĩra thimbo na ndotono, ũngĩona yakinya physical, menya rĩu ngoma nĩ tharia araikia. Ũrũĩte mbara, ũngĩkona mbara nĩ oka physical, ona ũngĩkona mũrogi nĩ erehe physically, ikarathi ũrĩe ngima, ũgĩthambe, ũrĩe, ũhũne, ũkome, umutige hau akĩrutaga wĩra wake. Ũcoke okĩra ũmũũrie atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũrathi? Tondũ already you have won the battle. Yes. Or you have win the battle. So Biblia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa Revelation, sika sana ulicho nacho usije ukanyang'anywa. Na kĩu nĩkĩo Jesũ kĩamũrĩrĩrie thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na nĩ wega o mũndũ wothe, tondũ wohonokio tu peke yake, maũndũ marĩa wĩnamo nĩ wagĩrĩire kushika sana kilicho ambacho uko nacho usije ukanyang'anywa. Gũtunywo nĩ raithi mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo ndĩrenda tũranio mũthĩ atĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa? Tondũ kwarĩ irathimo twarĩ nacio, nĩ kwarĩ na riri twarĩ naguo, nĩ kwarĩ na ũhotani twarĩ naguo, nĩ kwarĩ wĩtĩkio twarĩ naguo. Gwathire atĩa? Indo nĩ twahetwo. Indo nĩ twahetwo. Ona ũthaka twakĩhetwo. Ona hips mwakĩhetwo. Nĩguo. Reke ngwĩre, cũcũ witũ agĩkua ekaire mwaka ũcio ngĩmũmenya arĩ na ndonyi na arĩ na hips. No agĩkua ndarĩ kĩndũ.
Agĩkwenda arĩ kĩndũ mathani nginya gũcio nyenda kũmwĩra ũguo nĩgetha mũhote gũtaũkwo kĩrĩa ndĩramwĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ngwĩre atĩrĩ Baruthi mũndũ Ngai gũtirĩ mũndũ na nyambe tũtiraria cia families no gũtirĩ mũndũ rũbaru rwake rwatharũkirio thubu na mũndũ ũrĩ wona ngoma agĩtharũkia rũbaru rwene thubu atũrehere ũmũthĩ o mũndũ nĩ arĩ mũndũ wake. Yeah. How? In the book of Revelation Biblia yuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩona ti wega mũndũ aikare wika. Kuguo o Ngai nĩoĩ mũndũ ndagĩrĩire gũikara wika. Ĩ mũndũ waku angĩũragĩrwo na gũkũ Ukraine na ndũmũĩ. Rĩu rĩ Baruthi nĩ athikũra hende mano gĩhunjio-inĩ. Njũkĩ kondedicate mĩgũnda. No Biblia yuga atĩrĩ Baruthi reke coke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Act chapter 17 from verse 26. Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũnditamainaga rĩrĩa ũgaciarwo na rĩrĩa ũgakua. Kuguo fairo ya comorwo guo mũthĩ nĩ he mwana ũraciarwo rĩ Ngai ndendaga kũmenya kana mũndũ nĩ kũrĩpwo akũrĩpwo. Aca fairo ya comorwo guo na Biblia yuga woe to you ũkinyanagĩria ũrathi tondũ Jesu erire Judas kaba ũtangĩaciarirwo. Kuguo rĩ arĩa moranaga na rĩrĩ no nginya mangĩoragana mahingie ũrathi no Ngai akĩrĩra kaba matangĩaciarirwo no mũndũ akorwo oĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wake thĩno. Thĩno ũrĩa ũkane atĩrĩrĩ andũ nĩ maregire gweterera Ngai makĩhang'ĩra mehang'ĩra rĩ magĩcokana na njũkũngũrĩ ũkũrika mũndũ twĩhire karũgano handũ twĩ nawe atũngania na njũkũngũrĩ amũthũgũna agĩũka kũmerio mũtwe rĩ torĩa Biblia yugĩte thĩinĩ wa Hosea tũraria gĩkũyũ gũkũ yuga atĩrĩrĩ ngakũhonokia torĩa mũrĩithi ahonokagia ng'ondu kanua-inĩ ka nyamũ ĩtigarĩte ũtũmagũrũ ati ndakareka ũthire. Na kuguo kwĩrĩmwo mũndũ akinya to the level waga gũtuĩria Ngai kana waga kũrũmĩrĩra Ngai ũkamba kũnyitana na njũkũngũrĩ no Ngai ndakareka ũkinye njũkũngũmerie ũngĩona ũgũkinya kwa njũkũngũmerie nĩ waga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit no kĩambĩrĩria o mũndũ ũranjĩrire atĩrĩ handũ tũrarĩ nawe atĩ mũndũ agĩkinya harĩa akinyaga no nĩ hau ti hakwa na ti mũrũgamo wa Pst Ngaruiya ũcio nĩ mũrũgamo wa Maina wa Marirandi na Baruthi na ndio manjĩrire ũguo atĩ mũndũ agĩkinya harĩa arakinya rĩ nĩ athũgũnaga ciũra nyingĩ no niĩ ndindona kĩũra gĩgĩthũgũnwo nĩ Maina wa Marirandi na Baruthi manjĩrire ndeto icio twĩ marindi na ndĩrenda gũtheria ũndũ ũcio Maina wa Marirandi na Baruthi makĩnjĩra ũndũ ũcio no manjĩra he mũndũ twahoyagĩra agĩe mũndũ no Ngai no aragĩũka mwathani nginya gocio mena okwa akĩrorera Ngai no aroka no tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ mũndũ o mbere angĩtuĩria Ngai rĩ ndatũnganaga na njũkũngũrĩ no ũngĩamba kũigua Ngai rĩ nĩ ũtũnganaga na njũkũngũrĩ igagũthũgũna igagũtamburanga igagũtanuka ũkaina karwĩmbo karĩa keragwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a no waga gũtuĩria Ngai no kona kĩndũ gĩtagwo discerning haha rĩ nĩho ũkoraga njũkũngũmerie no Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ ũtanamerio nĩ njũkũngũmerie rĩ nĩ ngakũhonokia o ta ũrĩa mũrĩithi ateithũraga ndegwa kana kagondu kanua-inĩ ka mũmĩrĩ ĩtigarĩtie mahũngũ. Baruthi ngwĩre atĩrĩrĩ na tũcoke harĩa twambia o mũndũ nĩ arĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa na mwĩhoko wake o tũrĩa fingerprint citũ itahanaine nĩ ũĩ he brother ya Mr Maina ĩtagwo atĩrĩrĩ na nĩ mũheshimiwa ona wona mahanaine ũguo na makaria thauti ĩmwe na mageka maũndũ mehakwe kũhanana their fingerprint itihanaine ũguo noguo kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtahanaine na ũrĩa ũngĩ noguo mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ atangĩo nĩ ũrĩa ũngĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aiguĩte Ngai no rĩu tondũ nĩ twaregire gweterera Ngai Daudi auga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 40 gweterera ndetereirio Jehova o ngirĩrĩirie gĩtũmi kĩa mũgũnda ũyũ woneke gũkũ maturi ti kuga gũtiarĩ andũ mangĩagũrire aca ti kuga gũtiarĩ gũkũ kwĩna itonga nyingĩ mũno ta rĩu tũrĩ mita ona ti mita sentimita kuma haha rĩ ndĩratare makinya maigana 1 2 3 4 5 makinya matano rĩ hena kanitha wa ihiga Redeemed Gospel wathi haha hena kanitha wa mabati utangĩkinya makinya igana rĩmwe wathi hena cukuru wathi hena maĩ kwĩna dispensary na tuoka gũkũ bara thaka mũno ndakũria twĩ bara
andu aria matuona online atiri twi Facebook barabara ici rega gutwarwo kwa Baruthi Nyandarua niki kana Kangari kana Nairobi barabara teno yukite hae kagera guku igithi na guku turi okini kia papacitwo kingire haria kiageire andu ri kwaga gweterera Ngai thina wa andu ri kuika Baruthi reke ngwire kiugo kimwe undu uyu ka ngima maura itingitikira kumiria ko njataire miaka 10 bado mutirenda ndimuhike he kindu gitagwa atiri he andu agweterera ndungieterera SGR matu ndungieterera SGR matu ona gwe guthako kuguo kumenya atiri ureterera wiha kana ureterera kana urethura na wiku gukiri mundu wa mundu wigu nake araitwo na guku ni itheramu na guku gafu gukiri mundu wa mundu nena guku America na ego kwa kihiuria mibuto guku Kenya no anyita na muthuri wake US na kire kirethe na indo nayo ni arathinika na no kuherithika araherithika no gucaya aracaya no aracakaya maturite taruno na guku tuoko hau kuri andu matangikinya 500 cia kwigurira mugunda no nginya Ngai angiatumire Maina wa Marirandi aciarwo na haha turari kwa Murang'a ni Murang'a kana Mathioya haria kada bibi Mathioya kada bibi na turitwo tungiri tukwenda deliverance twenda bibi ihohithagia ng'ombe tuge atiriri gitumi kia Ngai agucukumia uguo akurehe are Baruthi atume taruweri akiritha hawa atete handu ari ndiauga ne urume ku ari no gwiciria hari oteithitie andu aingiri ni riria wi haha kuguo we wathiete gweterera Ngai matu ni kwetereire SGR na riria watuire matu ari ithuothe twaugire nduri kiongo kiega ona nie ndari wa gukwira atiri Baruthi amba wicirie okono riketwo S3 Garden twakinya S3 Garden ri ngikwira atiriri hindi ogire atiriri you want to make this decision this and this and this and that na hani ndenda gukwira undu umwe nigetha Ngai atuteithie tumenye atiriri niki kia leire kire kingi kana kwathire ati tondu kiria gia leire andu ni kiria andu matataukagwo thiini wa miturire yao Ngai akira ciana cia Israeli atiriri akira Musa ni njiguite kiriro kia andu akwa na ni nyonete Misari na maithori na kiha kiria magireire Misiri Ngai akira ni ngomaruta ndimatwa bururi wa kiranio no amego matwara kundu na Ngai akimwira ni meko atire andu angi na andu acio matingimurekereria tiri o uguo tuhu matingirekereria iranyu uguo tuhu matingitikira kumunengera o uguo tuhu thiini wa miture yanyu Ngai akimera atiri thiini wa Exodus 23 akimera mwakinya bururi ucio kana mwakinya itura riu mwanange ngai ciothe magogona magogona mucirie na mucinine kuo ni kuwa kioneki no gathahio kuo ni kuga we na ihu rikarutwo ria kiroho atumia monyitana gitio tu ndiahuthira ria Biblia yugite tondu yugite atiriri mutikahunithio mahu manyu na tungiwa kiugo giki thiini wa ibuku ria 2 King chapter 2 from verse 19 Biblia yuga atiriri mundu gwitwo Elisha na Elijah ni mari itura ria Jericho na meitura riu na makigera itura riu no magitiga andu acio mena maithori magitiga andu acio mena kiha magitiga andu acio mena maithori magitiga andu acio mena kiha iguru ya miturire yao no Elisha agicoka tondu ni ari na high anointing agiuka athuri acio makiuga atiriri the problem that we have in the land thina uria twina guo tutirenda cifo thina uria twina guo tutirenda governor thina uria twina guo tutirenda andu aitura na tutirenda guthinja kana gwitana muhiriga turabatara ndungata ya Ngai tumwire we have a spiritual problem na njiraga andu physical problem spiritual solved andu aya Jericho ri matioi niki giathiete na mbere matioi niki kiariaga kingi matioi niki giarehete ruo iguru ria miturire yao andu aya ni arathime itura riao ni irathime andu aya ni maikarite wega ni toria wonaga mucii muthaka muno no airetu acio matihikaga guthakara physical appearance iria arume maroraga tondu men's walk by sight
Baruthi ndukuhenia tugithiko wa nyambura ni guthio mawathio aca wakurite maitho mothe ona ti kuroterwo urie muthuri wetagwo Maina wa Marira ndu wamuona umuria na wona agitua innocent uguo gwiciria hingoragia maitho mothe one waciko tondu mundu wothe mundurume wothe it is by sight na waciko korwo ha no aturutire wira uria agietwo ni mundu tondu ahana kugiana bona pesiba sana nikio twamubatithĩirie Indian Ocean a break the records ya thĩ ng'ima na hano ndera andu a Ngai atiriri ati itura riri andu aya matiamenyaga gwathiĩte atia andu aya matimenyaga niki kĩarĩte kĩngĩ thĩinĩ wa 2 King chapter 2 from verse 19 na andu aingĩ nginya hunjia nginya kanitha andu aingĩ matiambaga kũmenya niki kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ Biblia yuga atiriri andu aya magicokanĩrĩra makirwa thina uria menaguo makiuga kwaga kuhika gwitu ti tondu wa maundu maria turona ti tondu tutiathomire guthoma ni twathomire guthaka turi athaka guikara ni tuikarite wega gavu ni twathire America ni twathire Australia ni twathire Spain ni twathire Baruthi nderirwo ni andu a Australia atiriri tutimaririkanaga muno no ni ndagweta Australia muthi na he mutumia uhoyagira muno wi kuri Australia etagwo Julia ni cũcũ twendete muno maitũ ngwire andu kiria maroraga Baruthi twari nawe andu makikwira atiriri mundu mwathomaga nake no akwanyu gicagi twari nawe Kenyatta na ninjũ ni atuthikiririe ona watutiganjirire atiriri Ngai gutire thome atoĩ uguo niguo anjirire angikorwo ni Karanja ndiakĩũĩ wĩtagwo Karanja matheri ngaugire angikorwo ni ng'ania gutire kundu Ngai atoĩ gutire kundu Ngai atekete atia andu ni makui na makamenya kuria umite na makamenya muturire waku andu aya Jericho maikarire makiurania atiriri ni wira uriku tutarutite makiukara Elisha makimwira atiriri Elisha this land is well situated itura riritu ni riega ni riciaraga no riaciara riciaraga uzama poza huavya mimba ni miscarriage kuhunithia na rikiurona andu ingi matigitwo me storytellers ati ni uranyona haha ingena mugunda munene gukira Maina wa Marira tiga ni urona haha ingena studio njega gukira Baruthi tiga ni urona haha ingena mugunda Kenya tiga niki ni urona haha ingitura Ruraya tiga ni urona haha ingituraga Ruraya tiga na andu aya niguo makorire no matioi gwathiĩte atia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6 kũrutia mũhari wa 1 Ngai akĩra Joshua itũra rĩa Jericho rĩtihingĩtwo nĩ ũndũ wa andũ angĩ rĩhingĩtwo nĩ tondũ wa andũ a Isiraeli Ngai akĩra Joshua thiũrũrũka itũra rĩrĩ maita 7 na mũthenya wa 7 ũthiũrũke maita 7 gũtira makania mũndũ nĩ mũritũ gutira makania ni kionje gutira makania ni gitumumu gugituika gutire wa ndana wa mugongo mathiuruke itura riu na Biblia yuga atiriri Joshua athiuruka maita ya 7 mbahu akarubeta ni tondu wa Joshua kunoga ni tondu wa Joshua guthiuruka na minoga miingi na rukungu arora itura riu rikigwa akiuga ciugo ici mundu wothe ugaka itura riri akero irigo ni akakwirwo ni mwana wa firstborn na wothe ugekira gate ni agakwirwo ni lastborn Biblia yuga after 650 years muthuri umwe akiuga itura ritinge ikarogu na nikyo kwendeka o mucie ni kubataraga mundu ta muini uria murata waku raugire atiriri na rikorwo no kugie ki mundu umwe thiini wa family gatagati-ini kaitu Baruthi andu matikoi no he andu njui urakuire kamurigo ta njira kondu ari position iyo rari kamurigo kau uraigirire cianda-ini cianyu twari na Maina wa Marira na guku unarika kore twari kuhunjia mathia crusade ira twari nayo ndakira Ngai gwate maguta ni mathira nitakarwo mboga kawanjikirira na umwe kamwanjiraga mwena Maina wa Marira anga wa mwendadie ni kwa wa mwendari anga majengo ati akiraga akerwo macani akeroke ni wanjirire na Tioriri cai watharuka hai ndio cai watharuka murango ugekati shukari gutiri key everything na gwenda munyite ciugo ici ngimwariria na ugi wa Ngai no ta ukua Ngai na ni ohendekaga na riko ni gukuoneka mundu umwe
thiini wa family yanyu akwota gutaukwo niki kiarire kiria kingi kana kai gwathire atia tondu gutire mundu wamenyire kiria giarire itura ria Jericho. O mekorire ni kuhunithia marahunithia cioneki, o mekorire na maithori, o mekorire matihikaga, o makorirwo matihikanagia, o makorirwo gutire uthiaga na mbere. Ukawa mundu muthenya na biashara rucio ndari makauga mwana wao ni athi ngavu athukuma mwaka wa mbere agathukuma wa keri wa gatatu akambia gutuma mbeca nigetha agurirwo mugunda. Ahitie gutungana na andu aria mendagiria andu bara, ahitie gutungana na andu aria mendagiria andu ndemu, ahitie gutungana na andu aria mendagiria andu kundu gutari taito, agatungana na andu a nyumba yao, agatumira andu a nyumba yao. He mutumia uria muranengeria taito yake no arikana uria muranengeria taito yake angimuthereria ngoro yake akigura ploti enda aguragirwo ni andu a family yao, akiambia kumiaka ari oruraya akahuragirwo mbica ya mundu ya building ingi na agikungwira nyumba yake ni arika ya rumu 5 na ndio gutie kiwanja kigure gutie nyumba irako irahurwo ya neighbor na milioni ni itirira almost 25 million in Kenya. Hindi yakinye uguo no cukari uraguthire na pressure ngoretwo ngimuhoera pressure na cukari. Umenye mundu uri uramwika uguo ni mundu wao na rio ndakwira ngoma ngigwetha amba wiurie kai gwathire atia na hindi wiurie kai gwathire atia tondu kuru andu a Jericho ha nio makinyire matingiakwithitie ng'ombe icio ciothe, matingiakwithitie cioneki ciao, matingiakwithitie kirigiriro kiao ko ni meyuritie. Baruthi ko ni weyuritie hindi wauma thibitari niguo wacokanagie family yanyu mukiurania reke turie kai gwathire atia. Ni njui nginya ni urari kuracia onoko ndwerire andu aya no ti we urari kuracia mwari kuracia cia family yanyu kuona guka wanyu nda kuhurithia bara ndia kuhurithia bara Wanyambura ni njui urenda kuga nduri uraraciria ndeuga atiriri mari kuona guka wao kuraciria guka wanyu haindo igaga ati ni arikitie no ni atigitie ni kuracia maraciri ni indo twatwaraga niguo ni indo mwatwarire ni ndahitania aca sawa tugithii na mbere guka wao nigetha baba wao ri nigetha kurorwo kana nigetha Baruthi ri one kana kinde ikiro ima haria one giko reke inde mwire Baruthi na ndika no ndu tukureha nigetha tuteithie mwiri wa Kristo. Maruta ni mariaga mundu, maruta ni mekaga atia ni mariaga mundu na ndukana kunge na ndukana cungia wara na ndukana tware ndurume he ndurume itwaragwo igiri imwe ikitwo ati ni muranyita ungithio henania ati ni ekitwo guo na ndekitwo guo na imwe yendagwo okay ni twanyita mwanyita ciugo imwe akwa nie gutamuka ikoci ndito kwa Baruthi ti ndito na maina wa marira o ko nio mangiacigira metha-ini pa no ni akwa ni ndithithi ikiriria kihunjio gitu kia mandi no ni tondu mamenya ni ndamarorete muno tugi atiriri andu a Ngai ha andu aya Jericho matiamenyire niki kia mariaga na Biblia yuga atiriri Joshua kiuga wothe ukekira ruirigo mugunda ucio agakwirwo ni firstborn no ri ugikira murango a gate akwirwo ni lastborn. Biblia yuga after 650 years muthuri umwe akiuga itwara riri ti kuingirwo ni ngui kana indo ciothe hindio athire gwaka ruthingo agikwirwo ni firstborn hindio akiomboresa firstborn arikia agithi gwikira gate agikwirwo ni lastborn. Na nikio twoka kuranio muthi no wanyu wa nyumba yanyu akwihita mucemanio ayori atiriri kari ki kiarire kingi kana kai gwathire atia nigetha twikore situation ino ithuĩ tutihikaga ithuĩ tutihikanagia ithuĩ no ko twahikire ne twahikanirie ri muturire witu ni maithori na kia ithuĩ tondu ni twathukumire ngavu ri ni twathukumire America ri ni twathukumire guku Kenya ri gutire mundu uigatiri gake akegwatira gutire na reke ngwire Ngai angitua kiama araringire kiama Marindi Pst Ngaruiya aragia mugunda Mombatha akwira Ngai Mombatha ndenda gukuonia uhoro wa ungai ungihota kundiru na indo kamondo ri atahikitwo ni migunda igana maingi kamondo atahikitwo ni migunda eno neria tutoi ithuĩ iretoi ni tena kana etano wa muico ni uturathire ku dedicate na nigetha protein emwitikire na nigetha undu uyu ri tutiwe kana kamondo aciarwo ri aciarirwo ri kuri miario yarekereirie
Na nĩ andũ magĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa itũũra rĩa Jericho kũhunithia na gũte cioneki ciothe? Nĩ mĩario ya mũndũ ndungata ya Ngai, mũndũ mũitĩrĩria maguta, mũndũ mwamũre, na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda kwaria topic nditũ haha tũgĩthiĩ na mbere. Na Baruthi nĩ mũkũnyita wega. Ndiĩ na ti ndungata cia Ngai ndĩraingĩrĩra. No nĩ ngwenda kũmuonia andũ erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Baramu ndarĩ bata na ng'ondu, akona bata na mbeca. Tondũ Baramu etirwo nĩ Baraki arume ciana cia Isiraeli. Na Biblia yuga akĩreherwo mbeca cia divination. Ndenda kũria nĩ andĩkwo acio ndathi kũruma. Aihambire bunda athiĩ akarume ciana cia Isiraeli. Mũndũ wa kerĩ nĩ Joshua. Nĩ tondũ wa mĩnoga na mathũgũta, njĩraga acirika atĩrĩra gwitũ kanitha, mwĩmenyererei kwaragĩria ndungata cia Ngai ciarĩkia gũtungata. Tondũ auma kĩgongona-inĩ akoragwo flat, grace nĩ thiru, akoragwo mũndũ kwa mũndũ. Ona ũrĩa mugaga mũndũ kwa mũndũ. Rĩu ũngĩkaigua ndungata ya Ngai, na nĩho ndaugire andũ othe mũtigatuĩre bishop ũrĩa maugire atĩ nĩ era andũ mahana ngoma, akĩmeta ngoma na akĩmeta atĩ nĩ arĩki kũhunjia mũndũ acokaga mũndũ wa kawaida, grace ya ehera. No ũthi kũmwĩra nĩkĩ ũreka we tiga ndĩmona kũnengia gwĩta we no ngwĩte bunda, no arĩrĩkia bunda ĩyo yume kanua gake. Na nĩo ndera andũ a Ngai nĩ wega kũrora, na nĩkĩo mũthĩ tuoka kwaria. Angĩkorwo he kũndũ mwathire kana he ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai, we want to renounce it here thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twende gũciugũkwo mũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩathĩire kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ wathire ngavu ũgĩtũmĩra ndungata mbeca, warĩkia kũmũtũmĩra mbeca mũkĩhĩtania. Na mĩ angĩ matũmaga ndungata cia rĩu. Okay. Hallelujah. Bwana apewe sifa sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩendete kũhika ta atumia. Na gũtirĩ andũ mendete kũhika ta airĩtu. Bwana asifiwe sana producer aitũ. Mwana ningĩ yegocwo. Amen. Rĩu magĩetha kũhika rĩ, nĩ mageragia gwĩka o njĩra ciothe mangĩka. Matoĩ no marakora. Aigua grade cia konirwo 6M. Ndũkamake. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Enda irio rĩera. Wenda irio rĩera. No ndĩ ngũtĩ ya Ngai kamũiria njĩtĩkĩre ũhoro wa Baruthi na maina marĩa ndi gũthiĩ gũdedicate mĩgũnda. Wega wao mandengeraga taito. Kamũiria wĩtĩkĩrĩte maina tini nĩ ndũ nĩ wa njũĩ. Nĩ ndingĩ kũhĩngĩca. Mũndũ atoĩ na wasiwasi nĩ ũyũ. Mũndũ twarĩ. Tũkĩmũbatithia rĩ. Tũgĩkora na ũmwe witũ. Tũgĩkora nĩ ũmwe witũ. And I thank God. Let me appreciate you. Ndienda ku appreciate mbele ya andũ aya. The kazi ile kazi unafanya is genuine. Number one, nimekufuatilia 1 2 3, nimeenda kwa ofisi yako, nimechukua title za watu mikononi mwako. Andũ meja wa Kenya, meja wa bũrũri, ngĩoya title ciao ũkĩnengera ndĩmaigĩre. I have it. Kuguo nĩ kĩndũ ndĩrauga, no ndĩna ma kwĩ kũndũ twagũrire mĩgũnda nginya. Niĩ ona ndamerire atĩrĩ. Baba witũ twagũrire mũgũnda rĩrĩ. 2001. No mũthĩ ndarĩ ona title. Na ndikũgweta rĩtwa haha tondũ ona rĩu no marendia mĩgũnda. Na tũtinoka kũhũra. Tũrathire my brother ũrĩa mũnini na my sister. You know my brother and my sister, mwana tũngana kũrĩa mũciĩ. Tũrathiĩ nginya wabici yao. Maratwĩra rĩu ningĩ no tũrehire ngiri magana mangĩ merĩ nĩgetha metĩkĩre kũrutĩra baba title. Kuma naona mĩaka ĩrĩkũ? Yeah. Ndamenya nĩ tondũ he mũndũ mũrata wakwa. Yeah. Na kuma hau baba mbeca iria arutĩte rĩ, ndagĩte milioni 2. Wagĩkinyĩra mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda ũcio no tũtiuma kũu tuma atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa gwathire nĩgetha gũkinya atĩ Baruthi ndũkahikanie? Nĩ atĩa gwathire mũirĩtu mũthaka ũyũ ndakahika? Nĩ atĩa gwathire ciana wathomithirie, ciana wacirereire kanitha-inĩ, ciana wahandire njĩra-inĩ cia ũthingu, njĩra-inĩ cia Ngai na ũtheri-inĩ wothe, igĩtuĩka nĩcio ciendagia drugs, igĩtuĩka nĩcio cigagĩrĩrwo igenyo ona itarĩ cieka, na igĩtuĩka nĩcio ciũĩ njohi ĩrĩa yauma. Ndĩũkanĩoria kanyamũ karĩa karekerio TV-inĩ ira. Ndĩnako haha. Mwanake ithandũkũ rĩa cukuru rĩihũrĩte nyamũ iretwo kĩ? Iretwo red wine. Cuba ihano. I have it here. Ena cuba 200 matwendi mathandũkũ ma cukuru. Na nĩ student arahingũrire mĩeri 2 mĩthiru. Ũkarigwo mwana ũyũ rĩ nĩ ha ekire. Na hanio ndenda tũranie ciũria ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na haja na tũgĩe na riumĩrĩra. Wa mbere, it is a spoken word with the anointed man of God.
nie njira mundu ungiona mundu mutiratwara na wega murekie ta cuma hiu. If you know it is a man of God, murekie ta cuma hiu. Tondu Biblia yuga hindi yo Baraki onie ndetorie ciana cia Isiraeli bara agita Baramu arume ciana cia Isiraeli. Korwo Ngai ni arekereirie hingeire kirumi kiu, ciana cia Isiraeli cingiambiri gukua one by one, mangiambiri kuherithika one by one, matoi gwathire atia, mangiambiri kuuka umwe kuri ungi, tiga Ngai agirireirie. No menye Baraki arutite nginya mbeca. Biblia yuga ambire kureana the money of divination. That's what the Bible says. Ya githungu. In the book of Numbers, uthio thome chapter 22 and chapter 23. Na no gwiraga ona ni ukindumira mbeca ciaku, abomenye who am I, abomenye no uratumira, abomenye we thiko ici turaka kanitha utuko na muthenya ngiye gutari bwana sife anite Baruthi rera na ni ondoka kwira andu a Ngai niki gwathire na mbere na ni okyo tuoka na ringotia Ngai tondu thutha wa tha cia Ngai he connect this man of God ni je family yake, ni mundu ikinyite, ni mundu ihete gitio ona wabici yake. Ngai agitu connect kana agitu connect tondu ona ndire mu connect kaitari na mugunda eke emwe tarutire nduru wera thamani na county oima ya Kilifi ungimenya kundiru na thi ya kiroho wamenya kundiru thi ya kiroho ndaguthaitha menya kundiru na thi ya kiroho tiga kundiru. Biblia yuga atiri physical problem spiritual solved. Andu ya Israeli mamenya kwina thina physical mathire thiini wa thi ya kiroho na mandiru thiini wa thi ya kiroho gukigia solution thiini wa physical world. Ona muciucio tahikagwo, ona muciucio tahikanagio, ona muciucio gutari ngari no amenya gwitu kwari kahaici 1 2 ruga kwanyu 1 2 ruga kwanyu. Baruthi ungicokia meciri na thutha ri hindi ngi urakoraga nigetha amia Baruthi ararwaraga wiki ino esawa wiki ire ngi hana uria hana ni kwamukira tumandathi ukumena umuthi na unyingate studio Ngai anjokie ruci atungagwo ni mundu akerwa atiri Baruthi waririe mugambo wa Ngai ukamangugurire cai ndaramenya ni kioneki kirathi ndaramenya ni njata yake rathi uka haha mountain mo ngugurire thambutha agakora thambutha ni cietio hau na ndo irongoreirio ki na reke ndimwire ndungata cia Ngai ndigane naya angikorwo ni murenda guthi kuraihu, angikorwo ni murenda guthi kunene, angikorwo ni murenda kuona rucio rwanyu, angikorwo mutikwenda kuunithio kioneki mwemenyagirira ikuriaga guothe ovyo ovyo. Na ndara andu aya ungikerwo ni muhunjie muthinje kwanyu mwire athi agathinje kwao na ndie na oru na mundu angikamwira muthinje nguku kana muthinje ng'ombe kana muthinje mburi mwire mutungatiri thio gathinje kwanyu nie njui thakame ya gaturume na ritwa riria rikirite maritwa mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu ririo gathinja na ririo gaita thakame iyo ni wetikirania na Ngai icio. Ndie na oru na andu agomi no ni metikitie ati maita njohi iyo na maita thakame iyo ni mahorohia ngoma iriku na emo Kristo ni waga thakame ya Kristo ni wetikirania kwanyu gutikahikwo, kwanyu muri kuago o mwaka, kwanyu muri koragwo na mirimu ino, kwanyu ona mwathi Amerika mutigeteithia, kwanyu ona mwathaka gutiri ukahika, kwanyu ni kumagarania ukamagaria Jamaica hikania igatiga ya guthuguna, igatiga uiretu waku ni wathira, agatiga wanake waku ni wathira na maundu maingi ngoma huthagira indo oria wana politician makihuthira. Na politician they are advised aria mathia kwaganga mathia mundu agathi kwenjetwo Jordan mutu agatigara akiuma hau akerwo thie with the good ones sweet ones oria airetu othe mahikaga othe mathukirio destiny yao ni sweet ones. Fake promises cia maheni gutire mwana siasa tha ici atari na maheni akirira andu akwao itura riao maundu makwao na maundu maria mangi. Number 2, gift. Odosho gene gift. And many gift. Kwa Baruthi no etikire gutuhingurira ngoro. Ndikane ni ngamwika testimony Monday.
Oyo mundu wa Ngai njata yake na kioneki yake na destiny yake na riu menye ungininitwo na ciana ciaku ciothe kioneki kia Maina wa Mariradi kioneki kia Pst Ngaruiya andu aya othe uteithitie a governor aria othe uteithitie andu a Kamondo andu magwitwa Virginia ungiakuire na urage cioneki ciao andu acio ciothe tondu towe wethagwo tondu mundu akona chain ohanetio neneo matikamake tuya kwina bara mugunda uyu wi bara-ini mwena uyu na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai nĩkĩo ũkoraga ũkayũria atĩrĩ iye airĩtu aya mathakara na nĩkĩo wonaga na mũnyite wega nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu arĩa athaka mũno na ndũkanjĩre ndona irĩkũ nĩo makoragwo irabu Mwathani Ngai agoce ndĩreciria no wakurire ndĩmwendete and I love that man tondu ni advice aja yake nguteithie ngwire thi uria kuhana na unjire kwa Ngai tutungane gatagati tuteithanie tukinye kuria turakinya ndutige gwicuka uria gwathaka handu uria cuka ni angenagia. By the way, I listen to him kwiri mundu ngiraga uguo ngamuthikiriria ngona na nima na ngamuthikiriria na kiria njiraga ona ndakwirwo mutungatiri ria nyama ute mahindi na ni ndamuhunjiria ndimwiraga te mahindi uria nyama tuthie rugendo na ni ndera andu a Ngai amuteithie abai mwiurie niki giathire na mbere tondu andu aya ta wiurie urore mnu wothe wa gaf otete ni andu anini muno na ni andu aria mamenyanite na kigongona andu aria mathi gavu matiarekiri kigongona andu aria mathi gavu ni matkorirwo na mutungatiri na muthinjiri wa kumarithia na kumatongoria no miarithu twakinya kuria kwa arabu twambia kumela twambi gwetwo habibite na metwo habibite na akariganirwo na producer gutire gwathaka guku muraka tuikare serious etwo Habib na habibite akariganirwo uhoro wa muthinjiri uria wa mureithagia muthinjiri uria wa mutongoragia aria matoforete ni aria mathire gaf na makirumia muthinjiri wa kumareithagia kumatungatagira na kumaribuke na kumoria njira cia Ngai no thiini twakinya kuria ni twariganirwo ni Ngai no kweha majini tondu gutire mwarabu utari majini make gutire mwarabu na mutikahenio gutire mwarabu utari majini make mako muci na nikio igwa atumia airetu mekou maigwa andu maramahutia na gukuthutha makamakomera magekatia spiritual husband and all those things no riu tondu ni wagire muriithi thiini wa 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 Biblia uga andu Israeli makeritheka tondu matiari na muthinjiri wa ma na matiari na mundu wa kumafundithia na matiari na watho kana kirira gia kurumirirwo maga maundu macio Biblia ikauga magikora in a great turmoil magikora thiini wa ruo-ini ruingi no riria makaire Ngai akimaigua tutinoka guku tu o kudedicate mugunda uyu wa children home na tutinoka kwariria mugunda uyu tondu ni njui andu ni makugura tondu giki ni kirathimo kia Ngai gutie mundu ungimenya uhoro wa matu kuria ngiona mugunda ni ndiroi ni kundu kwa riua reke ndute uira na ndiambeti kwihariria riu maciana icio ndirikaga ati but when they come is a green pasture ndari kana ne kugo ndona ni kuri matuna ni kuri machakos no ihoya riria ingimuhoya Biblia yuga hau twathoma thiini wa ibuku ria Joshua rikia kurekereria miario ikiherithia itura miaka yao yothe ginya hindi ya Elisha hindi Elisha okire Elijah ari munabii but no asafaga makihetukira kuna Elisha understand the time of grace no ukorwo herithikite miaka mingi erewa wakati wa neema ne hujirie muno ndwirega ndieregete ndio ariheria Friday na Tuesday no mo no gikoretwo crusade by the way tumekuwa na crusade nzuri akiandikia kiugo giki ni kuri kindi ari kinega to dedicate Biblia yuga atiriri Joshua mundu gwitwo Elijah na Elisha makigerera Jericho na matikorwo na kihonia no Elisha agicoka andu acio make understand the time and the season
Baruthi kĩhunjio no kĩhunjio mĩaka 20 no mũthenya ũmwe no gĩkũcenjie na gĩkũgarũre. When you discern the time and the season, hĩndĩ ũkamenya which season that you are. Niĩ nĩ njũĩ kũ embrace the season. Nĩ njũĩ hĩndĩ ya kũheana, nĩ njũĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra, nĩ njũĩ hĩndĩ ya kwĩhinga, hĩndĩ ya gũthiĩ gũtungata na kũu nja, nĩ njũĩ hĩndĩ ya gũthiĩ keheri na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ na kwĩhinga na kwĩima na gũikara ũtakwaranĩria na mũndũ. Ta rĩu nĩ njũĩ ndinarĩria andũ wiki ĩno yothe. The whole week watu wametofauta from Sunday ndarĩkia crusade up to date. Nĩ wega kũmenya na ku understand the season. Na ndenda kwari season na grace ya ũhoro wa kĩwanja gĩkĩ. Ũhoro wa kwamũkĩra ũtugi. No ũhoro no auga baba itũ ekire atĩrĩrĩ. Na mũtikanjigua na nĩ njũĩ baba nĩarathikĩrĩria. Tondũ mũthie mũciĩ. Baba agĩthiĩ harĩa Mũrorongome na mũrũ wa nyina. Akĩra mũrũ wa nyina ndangĩgũra mũgũnda ikamba-inĩ. Mũrũ wa nyina thaa ici rĩ, broti yake arogotaga 100,000. Ithe akamuga kĩra ng'ombe ithiĩ ngurumo. Tondũ mũgũnda endagio 40,000. Nĩ aremirwo ku understand the time of the grace ya 20. Thaa ici Mũrorongo ũtarĩ na milioni 9 na milioni 10 ndũngĩona mũgũnda hau. Na ti Ngai wa mũtiganĩirie, ti Ngai waregire kũmũrathima. Nĩ kũremwo ku understand the time and the season. Nĩ kũremwo gũkũrana mahinda. Na Ngai akiuga ciana cia Isakaru, they know how to divine the time and the season. Na nĩho ndakwĩra mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, ndũkanemene na ndũkanenyarare because of the situation that you are. Understand the time and the season. Na njĩra ya mũndũ ndũkanarumwo wĩrume, ndũkanateo wĩte, ndũkanamenwo wĩmene, na ndũkananyararwo wĩnyarare, na ndũkanarumwo wĩrume nĩ tondũ nĩ harĩ rũciũ rwaku. Getiria thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 18:26. Ngai akĩra Musa na ciana icio ũguo tũkĩte haha, akĩmĩra rorai tĩri ũcio mwathi kwĩgwatĩra. Tĩri ũcio ndũgamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. This is a major reason we dedicate the house. Ona wathamĩra nyũmba ona korwo nĩ ya gũkomborwo, ĩta mũhunjia kũhoere. Wahota kũingĩra ploti ũhare kuma hau kana ũbutwo wĩra hau hau. Wahota kũgũra ngari ĩkũrage. And I know he mwarĩ wa ithe witũ ũramenya, and I'm very sorry, I'm not giving a testimony about your son. No he mũtumia wĩna ruo rũingĩ mũno agũrire ngari, mwana wake nona haha makongeni, ngari mwana wake hau no athirĩire. Nginya rĩngĩ ta wĩ mũciari no wĩcirie atĩrĩ, I wish I knew. Na nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wagũra ngari, ũko wagũra ngari njerũ, he kanamba gakoragwo harĩa gatagatĩ, ũkoraga kandĩkĩtwo rĩngĩ 012 kana 08. Wakinya abotore ngari mũtungatĩri, na ti atungatĩri othe, nĩ kũrĩ atungatĩri agwĩtungatĩra ta aya, no ti inyuĩ. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrahũthĩra. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga. Andũ a Ngai nĩ manyita. Nĩ kũrĩ atungatĩri agwĩtungatĩra. Mwakinya hau, mbeca cianyu nĩ ciora. No nginya ũrore kĩgongona, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩrakwarĩrĩria. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ wothe wakinya Kenya amba ũkagĩtengera. Ona ũtandũmĩire mbeca ciaku ũke ũrore kĩgongona kĩu, ũrore kwa mbere kana nĩ tũicĩire Ngai. Nĩnye kũrĩ andũ maicagĩra Ngai. Ũgakora kanitha nginya wĩna ng'ong'o ũhana mbarathi na wakĩtwo na mbito. Nginya nĩ ũraura. Na ngari ĩrĩa ĩrarũgama hau nja, niĩ no kwendia ngari. Na nĩkĩo wonaga every time I think about the kingdom of God. Every time I think even to the crusade. Nigetha wone na niho ndamwira amba ũrie ndungata ya Ngai Pst Ngaruiya, ndĩenda kuona kĩgongona kĩrĩa ũtungataga, ndiona kuona kĩgongona kĩrĩa kĩnjagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai rĩ. Na nĩ mwarĩtie na Bishop Gĩtahirĩ hĩndĩ warĩ Kĩgoco FM rĩ, nigetha tũke na nĩ ndehe testimony rĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio nyanya rĩ, nĩ harĩ invisible bottles thĩinĩ wa kĩgongona. Icio ikoragwo cigĩtwo kĩgongona-inĩ, itigĩtwo kũrĩa mahuti-inĩ, itigĩtwo kwa mũtungatĩri mũciĩ, itigĩtwo mũhuko wa mũtungatĩri, itigĩtwo kũndũ guothe. Icio ikoragwo kĩgongona-inĩ. Mbeca iria ciothe ũrutaga kĩgongona-inĩ, mahoya marĩa ũtwaraga kĩgongona-inĩ nĩho hana amenyire. Koguo ndwarĩte erikana kĩgongona-inĩ, let me ndĩtware niĩ mwenyewe nginya kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo tuoka haha nĩgetha tũgĩita maguta thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na thĩinĩ wa ĩka ĩno ĩmwe tũhetwo ya children home. Tũrenda kwarĩria nginya andũ arĩa makũgũra gũkũ atĩ tĩri ũyũ ndũkamatahĩka. Biblia yuga mũrore tĩri ũcio ndũkanamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ hau mbere. Ona ũngĩkenderio ngari ngũrũ barothi, reke yĩhoerwo tondũ ndũĩ yatahĩka ũcio ũngĩ nĩkĩ.
ndui ya mutahika niki akunengera ndui atahika mugunda ucio kana nyumba iyo kana plot iyo niki. That's why we dedicate the land. Na nikio turagia kai gwathire atia nigetha ndukanake handu ukarigwo niki waremirwo ni gwaka unyumba ukare he mutumia wi hathika na nitukugera ho. Mutumia ucio nyumba iyo araremetwo ni gwaka miaka nenda miaka rudi akihurira thimu akijia please ndaguthaitha Pst Ngaruiya ngimwira wo ine nyitanite akijira sha please nyumba yakwa ndimiakite 11 years kurari February 11 years ngimwira 11 years ngimwira tukioana na mutungatiri mwa gwitu kanitha na my brother we went there. Imagine after kuhoera nyumba iyo ri tugicoka kumenya everything that happened into that house. Ni hindi nyumba irarikire kuma February, March, April, rutwe May, mieri ena ni ararikire nyumba ya gorofa inya na Ngai aramihe andu ni ingiritwo third floor na second floor, first floor no ground floor no kuingirite nyumba ithatu. He muthuri worire na waigwa mitambo eno uhurire thimu witagwo ithe wa Ciro na nyina Ciro me kuria Siato handu ndaroraga nyumba yanyu haria Kahawa West handu ndamwikiririe thitima maremetwo makanegera mundu akaria thitima mararihio nginya ngitora kwa Kenya Power Roisaburi ndakoria marihaga thitima cia Rimuru na ngi marihaga ya Githiki haha witawate baba dogo ari ha ngiri magana maya mwisho wa mweri itho aciro tigo gucambia hurira thimu nenda yakubatara na tikindu ndirenda he undu ndirenda gukwira undu umwe na ni ndera andu a Ngai rora tiri ucio ndugagutahike toria watahikire aria mari mbere yanyu ni wega kuroga kiiko gitigagutahike kanitha ndugagutahike utungete ndugagutahike to biblia yuga it will format the inhabitants and that's why we are here today tondu kwina grace eno na kwina neema eno thiini wa ritwa ria Jesu na turenda kwariria tiri uyu toria Ngai aturaga muoyo oko ni nyumba igwako guku igukunuka ta githwa o mundu othe ukubanga kugura guku and hata struggle uria mekire diapon. We want to release that grace today in the mighty name of Jesus. Tutingeheo mugunda ikemwe wa children home na the children home iriumaga andu nginya na guku nja bururi one kanitha wa redeemed uyu kanitha no wake wa mabati ngocio kwa sign board wako iga ndawana hawa mabati ni thira wakwa no mia wewe tuoka haha wona uri ungimemerekeria andu haha maino ama radio no uri ngigura tauni ino ni ndona kanitha ndatara ndona kanitha cigana ithatu na ungiuria maina aturite guku na ndoria na kanitha ithatu but ni ndaingira haha raigwa o igiri ni ndaingira haha tukingira ndona kanitha cigana kanitha ithatu na ni ondera andu a Ngai tuoka haha kwariria tiri uyu na tiri uyu tuire kuma muthi witikire andu aya thiini wa ritwa ria Jesu na tiri uyu hone kuma muthi the lad can become sick kwaja biblia yuga atiriri thiini ati no urware tiri urwaraga tiri muthanga it is a personified ni uri hinsia ndarikia kuko ngitutungane mitambo-ini na kesho tuko muthi na Sunday na ni njui kuri andu mekohika na makohikania na miturire gacire na irugame ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Wow. Ngwiciria riu maya ndietikageria Baruthi kana maina marira ndi mahutania namo kana producer mane kina andu giako gia gwikuwira riu ri tukuga atiriri urikiririo rimwe nduyu uri mugunda-ini ambe anointi haha tunamenya indo ici itikinya haria ri tugucoka tuithie tutai nacio kwa anointi haria tukembe tumaite ringi muhuri no nginya onyo maguta biu thiini wa ritwa ria Jesu na nigucokeria Ngai ngatho tondu ni turathiurukire guku kindu gitagwo caravan ya God Bless Kenya ira atongorio na Pastor John Kimani William na ndigwiciria on account ino ndaumire musafara ucio thutha nginya haria ndakinyire nigetha njoke crusade and this area no ya Machakos na guku guothe kurari among that county were dedicated thiini wa ritwa ria Jesu na turenda kwario muthi because the anointing breaks the yokes and the Bible says we shall decree a thing and that thing shall come to pass na turenda kunyita wakuwa ngahu thiini wa ritwa ria Jesu na ritwa riri cenjio tondu ndigwiciria green ino ni hindi iraumirire no mia ritwa ni rithukagio ndigwa ni ndioka ngetha kundu desert ndarigwa atiriri kundu guthaka u kundu kwe green u Ngai amukire ugoci twenda kuohorithia mutiri uyu thiini wa thi ya kiroho na physical na tiri uyu urekererio no guru na riothe makugura Ngai urawendia atia
250,000 gawi tu ni akomatamera njira tondu gawi tu ni mwihokeku ndona ni plot ikirite namya datara ndona ni plot makiria 200 kuguo ni town ya andu 200 na hindi kuri uragura 4 ungiakagura 5 kama kana kore muri andu 50 mugurite mundu 4 and number 2 they know investment biblia yuga atiriri ni haria mwanyima mahinda tini mitambo ino ti yakwa ya Baruthi kuguo mumuhure twarikia ni wanenga nigwenda kumuthomera thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 29 Baruthi nijui maundu maku kuguo ti matha nitukiritie tukwagirire kurikia thake nake aba akehura acho ndega mwana mwega ayahuraga na akahonokio ria ungi turi atiriri tondu no ndirithie kuraihu muno omuthi Jeremiah 29 Ngai akimera mutikaume bururi ucio uhoerei ndikama no tuthomerwo kiugo kiu Baruthi Jeremiah na kiugo kiu nikio Ngai mwanjira ni ndaheo kiugo nikio Ngai aheire kiugo kiu Jeremiah 29 from verse 1 Jeremiah 29 from verse 1 penina mpora Benjamin uke inbox ekuritie ni Bible iko huthagira ya gwitagwo ibuku ria Ngai andikitwo Gikuyu Bible ina rangi wa purple ugo ngithi ni come download hau Jeremiah 29 aya Jeremiah 29 verse from verse 1 rega atiriri uyu niguo uhoro uria wandikitwo marua-ini maria munabii Jeremia atumire ari Jerusalemu kuria thuri aria matigaire thiini wa aria matahitwo na kuria thinjiri Ngai na anabii ona andu acio angi othe aria Nebukadnezaru atahite kuma Jerusalemu akamatwara Babuloni hindi no ni thutha wa muthamaki Jekonia na nyina wa muthamaki na anene akwa muthamaki na atongoria Juda na Jerusalem na mafundi na aturi gukorwo matahitwo kuma Jerusalem ehokeire marua macio Elasa muru wa Shafani na Gemaria muru wa Hilikia aria Zedekia muthamaki wa Juda atumire kuri Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni marua macio moigete atiriri Jehova mwene hinya wothe Ngai wa Israeli ekwira andu othe aria ndarutire Jerusalem ngematwarithia Babuloni atiriri mweyakire nyumba mushiture handai migunda mushoke murie maciaro mayo hikaniai muciare anake na airetu caririai anake anyu atumia mahikie na wairetu anyu mureke mahikio nigetha onao maciare anake na airetu ongererekai na muingihe muri kou mutikanyihanyihe ningere caragia ithayo na ugashiru wa itura riu inene kou ndimuthamiirie hoyagai Jehova ni undu wario tondu ringigacira ri ona inyu no mukagacira maundu mothe kwigurira gwaka kuhika everything na makiria mothe yauga ati mungikahora itura riu rigacire na inyu ningamugacirithia thiini wa itura riu nikio tuoka kwaria andu othe ni makugacira na marugama na mehande kugoci na gitio kia ritwa ria Ngai na inyuĩ othe mukoretwo mukiuria niki kai kwahanire gwathire atia ni njui Ngai ena haja ya mitore yanyu na ni njui ni mwahinguka maitho na ni mwamenya niki kwathire na niki giathire na mbere na ni ithenya riaku kurugama kanya-ini nigetha Ngai ahonie itura thiini wa ritwa ria Jesu rekei tuhoe gaturume ka huthingu ni twagutia ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tugi wa ritwa riaku hwaini wa umuthi Ngai toria uturaga muoyo we ni waugire ni tukaria ciugo nacio ni igakinyanira ni tuoka kwariria tiri uyu ugwathikire riu thiini wa ritwa ria Jesu twariria tiri uyu kuma umuthi ni twawohorithia thiini wa thi ya kiroho thiini wa spiritual world thiini wa physical world in the mighty name of our Lord Jesus Christ reka mayata baganda tunaangusha tunaharibu tunabomorosha tunasarabatisha ufalme wote ngome zote na utawala wote na sauti zote zimekuwa zikiongea juu ya hii mchanga juu ya hii shamba
katika jina la Yesu. Reka mayata baganda twaria tĩri ũyũ wone kuma ũmũthĩ, twaria tĩri ũyũ ũrekererio kuma ũmũthĩ, twareria tĩri ũyũ ũtahĩka indo ciothe wanathikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Raka mayata baganda shete bena maganda riba, raka mayata baganda shete baganda riba. Na tondũ mũgũnda ũyũ Jehova wanakwo kanitha, na tondũ mũgũnda ũyũ Jehova nĩwaheanĩrwo children home, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Tuoka kwambararia igũrũ rĩa magongona mothe, igũrũ rĩa mĩgambo yothe, igũrũ rĩa mahinya mothe, igũrũ rĩa mohoti mothe matirĩ na hinya Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Jehova Ngai twerekerie tĩri ũyũ ũrekererio kuma ũmũthĩ kwĩ irumi ciothe, kwĩ mĩario yothe ya ririo, kwĩ mĩario yothe ya ngui na maguka na macũcũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kuma ũmũthĩ mĩgambo yothe ya nario, magongona mothe manarutwo, thakame yothe yanaitwo, tĩri wothe wanakuo kuma ũmũthĩ Jehova. Twareria tĩri ũyũ hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Raka maganda ribabozi reka mayata baganda. Nĩ ndohorithio tonga na mbeca cia andũ arĩa mekwĩgũrĩra mũgũnda ũyũ, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ mũthingu gatũrũme ka ũthingu. Shakara baganda riba reka mayata baganda rababozi reka mayata baganda rababo shata baganda rababozai sharabaganda rababozeria reka mayata baganda riba shata bahata rababozeria reka mayata baganda riba shete bena maganda raba. You make a way where seem be no way, Lord. Ramazeka ribabo sherebena maganda riba rakayata baganda dago thaitho mũthĩ matemere njĩra mana tunywo kũingĩ mana remwo kũrũgama, no Ngai iria cianaria igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, atĩ matikahika, atĩ matikahikania, atĩ matigatherema, atĩ matikegwatĩra mĩgũnda. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamohora, nĩ ndatharũria mĩgambo ĩyo, nĩ ndatharũria thauti icio Jehova. Nĩ makwĩgwatĩra mĩgũnda, nĩ makwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno, nĩ makwĩgwatĩra Jehova kũgocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Reka mayata bahanda reka mayata baboze shete bena maganda. Amwe mathire kũmangava matiĩteithagia Jehova, matirĩ kĩndũ mangĩta kĩao, ndũkĩmatemere njĩra Jehova mũtũre muoyo kũhetũkĩra mũgũnda ũyũ. Arĩa angĩ me Spain Jehova, arĩa angĩ Jehova mũtũre muoyo me Germany Ngai, me UK, angĩ me Asia Jehova, angĩ me America Mwathani, arĩa angĩ me South Africa, arĩa angĩ me kona ciothe cia thĩ. Nĩ ndamohorithiria irathimo ciaku Jehova. Shekaraba raka mayataba. Twaria thĩinĩ wa Jeremia 29 Mwathani ugĩte Jehova megũrĩre mĩgũnda make na mahikanie na mahike, na Jehova ũkĩrathima mũciĩ itũra rĩu nĩ ũkamarathima. Rĩu Jehova nĩ ũkũmarathima, tũkĩrathima tĩri ũyũ, wĩtĩkĩre kũrathima mĩtũrĩre yao, wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao, wĩtĩkĩre kũrathima mĩciĩ yao, wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao, kũgocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na rĩu we tĩri nĩ tuoka ta ũrĩa Ngai atwarĩirie, tuoka gũkwarĩria wĩigue kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, wĩigue mũgambo wa Ngai, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩathĩkĩra. Ngai arerire Ezekieli arathire mahĩndĩ momũ thĩinĩ wa Ezekieli 37. Nĩ tuoka kwarĩria tĩri ũyũ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngĩdedicate Mwathani ĩka ĩno ĩmwe Jehova ya children home na mũgũnda ũyũ wothe Jehova, kũgocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ twarĩria tĩri ũyũ Mwathani, ndũgũtahĩka andũ aya, ndũgũtahĩka ũtonga wao, ndũgũtahĩka thayũ wao. Ũnyite ũtonga, ũnyite wĩra wa moko mao, wakwo na ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu we tĩri ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, nĩ ndakwarĩria ta ũrĩa Ngai erire Ezekieli rathĩra mahĩndĩ macio momũ. Nĩ ndakũrathĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na matĩri mothe na magongona mothe na mĩgambo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Sharabaganda rababozi
Reka maganda rababozai wohoro kuma muthi utigithukania na migambo yothe utigithukania na magongona mothe utigithukania na thauti ciothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe sharabaganda riba na riu witikire kuhora utonga wa andu aya nigetha makwigwatire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo shiribe na maganda riba bozi reka maganda gutiri ukagura mugunda uyu arimo ni kurikia gutiri ukagura mugunda uyu arimo ni gutherema gutiri ukagura mugunda uyu akue atawakite thiini wa ritwa ria Jesu angiko kwina miario yaririo ine mecii yao ni andu manatanio nao andu manahura biashara nao makimera matigeteithia kuma umuthi Jehova ndauga aya ni magutura muoyo maganaga mamaiko maku na kuoguo muthi Jehova ndarathima mugunda uyu na ndarathima tiri uyu na ndarathima andu aya Jehova mawigwatire mwathani kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Roho Mutheru oya ithenya riaku Ngai tawala kutoka siku ya leo, tawala juu ya hii mchanga, tawala kona ine za hii shamba, tawala katika maingilio ya hili shamba Jehova, even the foundation maze kariba. Na kwa maana Bwana nimeona hii shamba imewekwa bacon kila kona, ninatangaza ushindi wako kwa kila bacon my Father, utawale na utamaraki, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Na o Jehova sharabaganda reka yata baganda reka mayata baganda riba mwathani ndahoera andu ayaku marathime no meke maundu mega Jehova season ino na grace ino rekereirie Jehova ni ndarekererio tugi waku tukirikia mahoya ndarathima wira wa moko mao ndamarathima makiumagara na magicoka ndarathima wira wa moko mao rathima Jehova thito ciao rathima mawira mao aria matari mawira mahe wira aria matari maratathio mahe maratathi aria matari rucio rwao umahe kirigiro na mwihoko ni tondu ni wagiriire ndaguthaitha Jehova manyitithanie na irathimo ciao ni tondu wi mwihokeku na aria Jehova menyitiriire premature blessings oh God the counterfeit blessings Jehova ma connected and the right blessings kugoca na gitio kia ritwa riaku we no wauga ni tukahikania na tuhike twigurire migunda na twake ndaria irathimo icio ciothe cia thiini wa ibuku ria Jeremia 29 na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai muriu na Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. So thank you so much Mureli wa Baruthi wa Thayo TV na ndio nituguthie haria mugunda wa Pst Ngaruiya ndawita mugunda tondu ti care mugunda uria raheirwo ni muthuri uyu ikarite haha ndakona maundu maingi by the way na ni muthuri mutana muno ngikaranga nake ri ti muthuri muru na nikio onza ukihana kuria Malindi na guku arakiuga arute ika to ni igwetio kiuga no wendaga gwakira children's home aroiga arute ika na muthuri ni akwendete reke ngwire ika ndekire mathabu ciroka mita 2 na ndaroneka ta hekiru araheanire kuringana nake no he handu haririo ciugo handu twathiete ngigwa ginya muciari ni amenyaga kandeno ni ri indo tondu he kiugo muthia ndikano athikiria kiugo muthia gwetire ati aria gwithu turamakio niki na niwe murio ni ageire indo ndio cio icio imagine muthia wake akimurutira uira ati inyu ndona mwamaka ucio hari we kiu aruto na hatiri gindu we ni hari indo riu koguo muthuri uyu ni murathime no reke ngwire kindu kimwe kingitumwa rathimo ni kuheana ni gwitikira kurekereria ona reke ngwire the password of the blessings kana password ya irathimo is the matter of giving ne giving when you give you shall receive niguo Biblia yuga atiriri Ngai endete moko maria maheanaga gukira maria mamukagira andu angi ni mutungi ungi wigana mai gutie kindu wamukagira no kuri andu mahana muberethi moneka atari guitanga no niguo Biblia yugite thini wa proverb kuna watu wanaonekana ni ta guitanga no gutherema matheremaga no kuri mathunaga na mathia na mbere kuhinyirika na kumoca kwa jagi kuyuga kumoca mathia na mbere kumoca ona he andu twathire microphone yako eza iko sawa ama nimpe hii iko sawa mnyezi he handu twathire mundu he handu twathire mundu magitwira atiriri one ati andu aria kari muno ri
Andũ arĩa karĩ mũno rĩ nĩ mendete kũheo mũno. Ndiũ mohoro ũcio atĩ andũ arĩa karĩ mũno rĩ nĩ mendete kũheo mũno. No mana maheo rĩ okũruta rĩ matingĩruta. Rĩu ariganĩrie rĩrĩ andũ acio na kĩndũ gĩtagwo birika. Ndiũ kana nĩwe birika. Birika no ĩkĩrwo cai. Tondũ birika rĩ ĩgĩkĩrwo cai ĩkunũragwo haha igũrũ. Ũgekĩra na njagi hororo. Yamũkagĩra kwamũkĩra by the way. Yamũkagĩra kwamũkĩra. No kũruta no ĩgĩkĩrwo cai ĩihũre ng'a. Ũtangĩmĩinamia kamũthia kana gaite ndĩngĩruta. Na ĩihũrĩte ng'a. Ngwĩciria ona mũthondeki wayo rĩ athondekete atĩ harĩa ĩihũrĩra rĩ naguo cai ũkorwo kana maĩ makinya harĩa mũico wa mũthia wake wa gwĩkĩra. Atĩ ũngĩenda ĩrute no nginya ũrĩng'aria nĩgetha ĩrute. Agerekanirie andũ acio na birika. Atĩ maihũrĩte ng'a maihũrĩrĩire ng'a. No nĩgetha nginya mũndũ ũcio atuĩke nĩararuta nginya mũhothi wa kanitha no nginya arĩinamio kaũndũ keho we. Nĩ hĩndĩ kĩrĩko nĩ kĩrandĩkwo rĩ ũngĩigua nayo ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Maina wa Marira. Atĩrĩrĩ andũ aya ũrakiuga niĩ ndĩreke gwĩre ndihunjagia mũno no hunjagia o hanini. Rĩu ndĩna acirika maingĩra haha mauga nĩma. Yes. Koguo rĩ no wega mũndũ amenye nĩ mũndũ mũthemba ũũ ndũgakĩhane birika. Atĩ we rĩ wendaga kũhingũrwo igũrũ itagĩrĩrwo gũitĩrĩrwo no we gũtuĩka no ũinamirio hanini ũguo. Nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũhane rĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩho. Yes, no tũhane mũberethi. Yes. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, rĩu koguo rĩ mũndũ no wagĩitĩrĩrio no wongererwo maguta na njĩra nguhĩ na tũgagĩcokia ngatho ona nĩ mũthuri ũgũgĩtĩkĩra kũruta ĩka ĩyo tondũ ti andũ aingĩ mangĩruta ĩka tiga ĩka ona kĩea. Koguo kũheana ĩka ĩyo ĩteithie ciana rĩ ũhoro ũcio nĩ wa magegania mũno makĩria na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Wow, tondũ nĩ ũhoro ũcio. Mutanoka ni ndari arata eri na baba ati acio ni ngucera nao ndathia gucera na mutheri umaingihite umaingihite Baruthi Maina ege njugirwo haha tondu arĩrĩ nĩ kwahunjagio ũguo ngaigua Maina ng'a ndĩkaira ga gwĩtheria Ngai ndĩtherie andũ a Ngai nĩgetha njuge ũrĩa kũrĩ. Niĩ rĩmwe mwanya noguo rĩ ndũĩ kwĩ maũndũ marĩa materagwo niĩ njugaga tondũ arĩrĩ he maũndũ ũkoraga meho tondũ no uge atĩrĩrĩ atĩ ngari ĩno nĩ ya rangi wa rendi na nĩma ti ya rendi nĩ ya buraki. Koguo niĩ nĩngũkwĩra ngari ĩno nĩ ya buraki. We wanjĩra nĩ ya rendi ĩno nĩ ya buraki na buraki ĩkoragwo ĩhana ũguo. Kamwĩra maitho tu wa rũthiomi. Wa maitho tu wa rũthiomi tondũ kwĩ maũndũ marĩa materagwo mataragio no we nĩ ngwĩraga maũndũ macio nĩ ngwĩraga haha hatithiagwo ũũ na ũngĩona hagĩthiĩ ũũ rĩ Ora nĩ ũnjĩra atĩrĩrĩ ona nĩ wĩkĩte kaũndũ fulani rĩ he mũndũ waneka hau mbere he mũndũ waneka ũria kĩũria ona igoti-inĩ reke gũthiaga atĩrĩrĩ ona igoti-inĩ harĩ cira ũtuagwo rĩngĩ gwakorwo complicated mũno ũkaigua jaji agĩthoma akiuga atĩrĩrĩ in 1965 in the United States of America harĩ cira watu akaringithania cira ũcio na kĩ na ũngĩ nĩkĩo igua rĩmwe na ũthiĩte ũguo nĩ ngwĩra ambe ũke mũriũ ndũĩ ngwĩra my son ambe ũke gacira kau gerete rĩ ti kega tondũ he mũndũ wakagerete na gatiamũtwarire wega nĩkĩo wonaga niĩ rĩmwe ndikona ũru no kwenda nyendaga kũiga maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu Pst Ngaruiya rĩ mũthenya ũrĩa children's home wĩkagwo na ririkane mũthenya twaheanire children's home gũkũ rĩ ĩke we mweri hena andũ maugire nĩ marenda kwambĩrĩria gũtuĩka partners na ona he mũtumia wa pledgire 5,000 na akiuga icio Maina ngagũtũmĩra cingĩre kĩondo-inĩ gĩa project ya children's home. Na andũ aingĩ makĩhũra thimũ makĩnjĩra nĩ mweka wega mũno na nĩ tũkwenda gũtuĩka partners. Koguo wĩcirie ũhoro ũcio tondũ mũthenya ũrĩa children's home ĩkarũgama haha rĩ no konio rĩtano rĩakwa rĩ ti rĩa kũhota kũruta wĩra ũcio no Ngai akandarathima na njĩra ĩngĩ contribute harĩa ngũhota atĩ mũthenya ũrĩa ngacera handũ haha ũguo rĩ nĩ ngauga ũndũ ũmwe children's home reke mbere nĩ iraheana ta mũgũnda ũcio mwene thuri ũtwendeire mũgũnda ũyũ rĩ haha tũrĩ nĩwe waheanire ĩno kanitha ti kũgũra yagũrire nĩ kũheana aheanire kanitha ĩno yakwo haha ũguo
koguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo moĩtwo maruta mĩthemba ĩyo ũguo na rĩu rĩ nĩ tũrona nĩ wega tũheane tũrute wĩra ũcio wa Ngai nĩ tondũ children's home ĩno rĩ ĩrĩũkagwo nĩ ũndũ wa ũrĩa nduĩtwo harĩa Baruthi atindĩte ira guko ũcio nduĩtwo ũgĩkinya hau kwa haraka aire kanitha eka ici 5 kanitha ũcio ona wa Catholic hau aire kanitha nĩ tũgwetha mũndũ ũmwe tũrĩhe eka temwe kũrĩa Marindi nona mwena ũrĩa ũngĩ na kũrĩa nona kũrĩa ũguo koguo rĩ ona inde kana wa mbere nĩ ndũgũ yanyu tondũ wa mbere reke njuge tarĩu andũ mekũragia atĩ nĩkĩ itararia atĩ ndĩhorereire haha ũguo nĩ kiugo gĩkũingagĩra na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe wona wakinya mbere ya mũtungatĩri rĩ ambe ũcoke thĩ ona ndĩtarĩ rĩrĩa ũtarĩ ho ndiaragia pastor Maina wa niĩ ona itwe na Baruthi reke nguĩre niĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ tondũ thiaga kuga ũngerwo rĩu rĩmwe naboca gũkira ngetĩkĩra ndio agĩtwarekane ndirahunjia akĩhunjia kũngĩra ngĩmwĩra ingĩmũtua assistant pastor niwe nĩ arahunjia mũno kũngĩra ingĩambia kwaria na Gĩkũyũ translate na Gĩthũngũ nĩ rĩrĩ nĩ kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa na ndũngĩkinyĩrĩria kiume ndigĩrĩria kiume kĩendaga ngia no pastor kĩhunjio gitũ no ũyũ rĩ gĩkoragwo gĩ very funny tondũ ndũkaigua Baruthi akuĩtĩte Biblia no kĩrĩa ekaga rĩ nĩ akwĩraga ciugo cio cia gũkũũmĩrĩria na nĩ njega mũno ayanaga examples kĩhunjio kĩgima na ngagwĩra na hau no ngũkwĩraga atĩrĩrĩ niĩ nyonete maũndũ maingĩ twathi mwena ũyũ rĩ nĩ ngwĩra nĩ nyonete maũndũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ niĩ ũthiĩ andũ a Ngai rĩu rĩ aoke marekereria studio no tũthiĩ nginya thaa ĩmwe nĩ ũngĩamba kũmera mũgũnda ũrĩa ũrauma rĩu rĩ twĩ gũkũ mũgũnda nĩho rĩu ngũingagĩra nĩgetha rĩu hote tondũ rĩu pastor na Maina me haha no tũthiĩ rĩu tũkĩaria gũtuke na wega witũ nĩ atĩ tũikaranĩtio ona ngũcio rĩrĩa twarĩ Gĩtenge kũririkana rĩrĩa twarĩ harĩ ũguo thĩinĩ wa tũikarire na gũtirĩ mũndũ warĩ na ihenya rĩu rĩ twĩ Miami Gardens na twerirwo nĩ Miami nĩguo twerirwo nĩ Queen mũndũ tũkorektaga mũno tũkĩte to Queen Esther twĩ nĩ Miami not Miami rĩu ithuĩ tũragwĩta Miami Gardens matu na ngwĩciria o ũguo tũkwaragia haha rĩ na wataũkwo atĩ haha thutha haitũ hena bara ngari icio rĩu ikĩgamba haha thutha koguo tũhakanĩtio nĩ kanitha ũyũ ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa twerwo waheanirwo nĩ mwene mũgũnda ũyũ akĩruta kĩwanja kĩa mbere gĩ kanitha na ti kĩwanja ngwĩciria nĩ mũgũnda tondũ nĩ ũroneka nĩ mũnene haha hena shopping center dispensary hau mũkĩra ĩrigainie na high school na ngwĩciria kuma harĩa tũingĩrĩire na harĩa rami ĩthirĩire gũka haha nĩ 6.5 kilometers kuma harĩa rami-inĩ na korwo nĩ ũthomire hau nĩ ũkuona hena cukuru nyingĩ cikĩrĩ gũkũ borithi hau kĩanda na maũndũ maingĩ gũkũ nĩ tũmahete maĩ korwo no ũrore nĩ ũkuona tapu harĩa ũguo ĩrĩa harĩa na mũtĩ ũyũ hena tapu ĩ hau thĩ ngwĩciria nĩ ũramĩona wĩ hau koguo rĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩkĩo ũraigua na children's home tũkũmĩrehe o gũkũ koguo social amenities iria andũ maroraga makĩgũra mũgũnda ciothe ciĩkuo na thitima ikĩrĩ kuo tũkanĩte nĩ ũrahũthĩra thitima na maũndũ macio mothe mekuo mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro tũrendia 250 kũrĩ mũndũ wothe ũragũra cash mũndũ ũcio wa cash rĩ tũkamũhe ihinda rĩa mweri mũgima nĩ tũĩ mĩtũmĩre ya mbeca nĩ ĩkoragwo ĩ tico rĩngĩ koguo tũkaheana mweri mũgima ũrĩhe cash na wanyita ũhoro ũcio number 2 mũndũ ũkwenda kũgũra na installment nĩ 280 arute deposit ya 50,000 icio ingĩ arĩhe na mĩeri 3 no tũkoiga atĩ kũngĩhotekeka ũkorwo nĩ ũkũrĩkia oro na ihenya makĩria akĩrĩ wega nĩgetha rĩrĩ tũrute taito icio ci hamwe ciothe nĩgetha tũhũthie mũrigo ũcio tũtarĩu mũndũ ũyũ wa nĩ no ũkore mũndũ akiuga bauti ndia cia kũrĩha hihi na mĩeri 3 no ingĩona na mweri ũmwe na nuthu rĩ ni no ngorwo ndĩkĩtie hegũkorwo hehega makĩria tondũ ũguo noguo tũkũhota kũruta taito yaku na ihenya mũno makĩria no kĩrĩa ngũkwĩra nĩ wambe ũbook plot yaku ũmũthĩ kũngĩhotekeka no ciringi 50,000 cia deposit na nĩgetha ũhote kũmenya wĩha tarĩu ũngĩrora mabu yo Pst Ngaruiya twakuone ha nĩ ũkuona nĩ harũrũkangu na ũguo nĩ kuga he andũ magũrĩte in fact he madamu ũragũrire cia 4 na ũmũthĩ nĩ ongerera gĩa 5 na rĩu tũkiuga gĩa 5 gĩtiuma gĩake nĩ kĩa mũndũ ũngĩ wĩ ngaburi agũra icio 4 tũramũhe kĩmwe nĩ tondũ ithuĩ tweranĩra nĩ tũheanaga nĩ tũigire kwĩna Miami VIP Club nĩ ya kũingĩra mũndũ wothe wagũra buroti 4 ũkaheo kĩa gĩa 5 koguo ũgakorwo nĩ wa join group ĩyo ya andũ arĩa marathiĩ mahetwo share wona wagũra share cia kuinya na horera hau Julieta nĩ gũkũhe namba ũkũhe namba oro rĩu koguo rĩ
mundu wothe na thogora ucio turaheana ni inclusive of title deed koguo mundu eci ati he thogora ungi tukumwitia wa title aca thogora ucio ni inclusive of title deed na hatire nduru ringi tukamwitia na nigucire Mr Maina ne gukira rifa horo wigi site visit ya guka kuona mundu ungienda guka na no egucoka tuhutirie cia daya pwani tore kiumia giukite otherwise itanaikia mwano kuri Maina wa Maryland nguhe namba ya thimu ya iria ungiuka inbox ya ikoni ukwenda plot ni no 0798 na Florence raguo ni kundu raguo no kogikira namba 0798008008 yo ni namba yakwa ni ungiuka inbox nayo 0798008008 no kinyira Mr Maina inbox namba yake ni 0720 203 721 0720 203 721 ona ni njui ono ko mutinjirite ni njui he mundu kwenda kumenya children's home yo ri thiini wa maburi ha na no nyenda hihi gwikuhiriria ngoro ndi neighbor wayo ni tugukwira tondu ndiramenya mabu yo ri tumikuranite wega na ndreciria children's home hau plot 101 na 1k plot 101 rira hau nigetha mundu agikirio mabu ri mundu othe ukwenda mabu ni kuhota gutaririo wega nigetha ikirio mabu no ku ni kuona ari koguo mundu wothe ukuoya mabu ni kuona we have plot 101 102 103 104 105 106 107 108 hau niho mundu ucio wa children's home ugukorwo kirutwo koguo Florence jikirira namba ndina interest na cio ndurekira namba ona imwe nigetha namba icio cikiapia hau 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 icio nicio namba iria gutukwa nacio inbox tutirakugiria ko book makiria make akimwe tari kwe mundu wa book tukiingira haha book cia igire na ciringi 200 tutirakugiria tondu tukwirite booking fee ni ciringi 50 waigua ko book na igana kana 8 kana magana meri o rio kuona wega no mundu wa cash ni 250 onake no egukigiria down payment ya ciringi 50 icio ingi ari hena mwari mugima uyu ungi wa installment ni 280 nigiria deposit ya 50 uri he icio ingi na mieri 3 no kungihoteka uri hena ihenya taito yaku no gwe kuma na ihenya uhoro ucio korwo uri mwega na Nidakwira namba ni 0798008008 0798008008 kana Mr Maina namba yake ni 0720203721 dawe geria namba hau tondo na andu aria ndina haria kahora kale mena kwangana kaingihire 0798008008 kana 0720203721 ungihuthira namba icio gutukinyira kutuhurira WhatsApp imo kana WhatsApp call ni gukorwo utunyitite urocio korwo ri mwega itana ikia mwaro kwi Mr Maina namba ya Pst Ngaruiya ni 0710 180 200 0710 180 200 kuri mundu ucio kwendaga namba ya Pst Ngaruiya namba yake ona mundu ukenda kuruta offering ndinde mwera hingo ciothe no wega kuruta offering hindi ciothe kihunjio kiarika na koguo na mbeyo no urute offering nayo 0710 180 200 iyo niyo namba ugukinyira Pst Ngaruiya aikoni ukwenda anoint care giaku turio guku kana hihi later on no ukinyire pastor na namba yo 0710 180 200 kuri mundu enda gutuma offering kana mundu no renda mugunda wake horo hiwi handu hangi ona kana guku wina mweke wa gukorwo ugikinyitana namba iyo Mr Maina. Thank you muno Baruthi. Yes. Na Pst Ngaruiya ningenaga nyondo wa ndugu yanyu tondu ni ndugu ya umithio na niho muini wa rwimbo-ini rauga atiriri. Yes. Ndugu ni kwenda guthimwo riu ukamenyaga arataria wina uri ni a muthemba uriku na ndugu yanyu ni ndugu njega na ni ndugu iri na umithio guku Miami Gardens ni kwenda kwira andu kaundu kamwe ndimaheoka history kanini ka area no ni tondu twikurugitagwo matu na riria wadaigura ndakwira kuma tiambiriria tene ngikwira ni ngwehoya Ngai muno atuhe mugunda wa matu na reke ngwira ni ndiretirwo makiria ma migunda 20 tungigatuka twasetu thiini wa project ino ukona mugunda ukaigwa nduri na grace yaguo ukona uri ungi ukaigwa cio nduragwitikirwo na nini o nginya haria turagire na breakthrough
ya project ino kana ya mugunda uyu ni ndirikanaga mugunda ni gatugure twararirie mugunda twagura gataira tugithi kugura taira ri tugithi kugura tarucio ri tukiamba gutiga tuka tuone uyu ure kwa tweteire bado no turathie ndera kuga atiriri rimwe ona biacara-ini hari biacara ungingirira yage breakthrough no hindi wagi na breakthrough na tukigwa guku niguo kundu kura kwagirire na tugika due diligence ya ndito muno nginya Baruthi akanjoria atiriri kae na nyo gitwiragia mugunda ngimwira andu atuko tukuite ri ayo ngihitio magwithia hanini uguo nginya onawe ona ngida gakuhera na tondu andu ni tumenyaga ni our sisters and our brothers na twendaga kumaruta minyororo-ini iria makoragwo iria matura maugaga nie ndekirwo ndatumire mbeca andu itu mandwarire o arata mandwarire o tukimera ni tukwenda kumahe mwihoko rita ria keri hindi ria ugwetire wa andu manekwo maundu ni andu ao ri nyonire mambia kuingira haha no igura mundu akiuga milioni cia githatu ciorire ungekuga ciakwa ciekiriona tukimera ni tukwenda kumahe mwihoko ati he handu mangi invest na guti hindi makerira tukimera Maryland twitharia na Baruthi wa thayo na Pst Ngaruiya turithiaga twi kindu kimwe tukamurehera kindu kiria turamenya ati ona kone nie nguguraga ona kone my brother na my sister tucianirwo na ngo advisor monga magure ri ikimera ukai mugure tondu haha hena mwihoko twakimera atiriri Baruthi cia 250,000 ukigura cash kana ngiri magana meri maito ukigura na installment no ngenda ku encourage andu na ciugo ici mundu uria ukuhota kugura mugunda uyu cash ri nye gukorwo ekite ndu abata muno gitumine ki ni tondu hindi ria turahena kiraniro gia gukorwo tugiteithia andu aria mekura diaspora ri undu umwe wa bata muno ni kuga ati mwagura project ni turigeragia na njira yothe ria twahota kumurutira title na ihenya o uria kwahotekeka na njira imwe ya gutuma tutikandirithie title cianyu ri ni tondu hindi ria mwarikia kugura mugunda ucio ri tugikorwo ni tuhotete kwendia mugunda ucio na andu makariha wi cash tutire na gitumi ona kimwe gia gutuma tuigire andu title deed ciao uria ronire tweka kura mwena wa Diapwani turarikirie kwendia project iyo yothe turarutira andu title deed ciao na nitugathi kumanengera muthenya wa mweri wa Wednesday mweri 25 ona guku tungihoya Ngai we Ngai akurathimite na wewe Ngai akuhete uhoti ri to nginya ati tuga ati uri he ukahora ati uturi uri haga ukahora gura mugunda waku urikie tukunengera title deed yaku nigetha title deed winayo wina assurance wa kiria wagura ngacoka ngamera undu ungi title deed iyo gutimbe turacanji mundu ciringi ona imwe twakwenderia project iyo kana mbeca turakwenderia 250 title deed mbeca ciayo ci hau thiini tutiraga gucanji na ithu tukwenda turikanie tukunengera title nigetha acio maugaga ati ngurite mugunda waika miaka 2 3 4 5 ugeciria nginya title itiumaga tukwira title ni ciumaga angĩkorwo cia Diapwani ciraumire na mweri umwe ona ici ni tugaciruta na mweri umwe it is possible na inyuĩ mũtũ empower mũtũ hinya ũcio tumurute title icio riu Baruthi ri reke ndimahe karũgano kanini ga kũrĩa mwena wa Diapwani tondu nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria Diapwani ri mũthenya twĩtaga mega open day nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 25 na ngwĩciria ndeto icio ciothe nĩ maciũĩ na nĩ tũmerĩte mũno na tũkiuga tũkahinga list ya andu aria magakorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Diapwani mũthenya wa mweri 18 na nĩ ũrahĩtũkire na list ĩyo nĩ tũramĩhingire mundu wothe ũratũnengerete mundu wake representative wake riu ndekero ngucia nĩ moĩ mũtaratara ũrĩa tũgathiĩ naguo tũgacemania kũrĩa JKIA na tũgathiĩ mũthenya wa Wednesday tũgacemania kũrĩa airport actually thinacara ĩtigĩtio kuota andu othe kũu nĩkuo tũgacemania tũthiĩ kũrĩa mwena wa Diapwani Malindi na tũgathiĩ na ndege na rĩu rĩ hena request ngwenda kwĩra andũ haha kana ndĩmũrie tondu mũtũtũmĩire andũ arĩa mũrenda mathi makamuonere project iyo rĩ nĩ tũkwenda nĩkĩo he message yũkire thimũ-inĩ ciao ya kũmera atĩrĩrĩ we ũkwenda title deed yaku ĩkaneanwo rĩ ũtwandĩkĩre we ũtakwenda ĩkaneanwo tũikare nayo rĩ nayo twandĩkĩre nigetha tũmenye tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ na title ya ũũ tondu ona kwĩna amwe ciao tũmatũmĩire na nĩ macinyitĩte already koguo we ũkwenda tũgũtũmĩre rĩ koguo atĩ nĩkuo atĩ ũkwenda gĩkorwo moko-inĩ maitũ rĩ nĩ ũgũtwandĩkĩra nawe ũkwenda yaku tũkamĩneana rĩ he mũndũ ũcio rĩ nayo twandĩkĩre nao arĩa tũrathiĩ nao acio representative ona ngwĩciria he message manyitĩte nĩ ũndũ wa meharĩrĩria macio mothe mũthenya wa Wednesday tũgakorwo twĩ kũrĩa Diapwani na tũgakorwo na igongona rĩega mũno rĩa kũmahe title na kũmera atĩ kwĩna mwĩhoko rita rĩa kerĩ title nĩ ciumaga thengiũ mũno kwĩna ũndũ ũngĩ ũkwenda kũingana mahoya nĩ wega tũgatĩa maguta hĩndĩ ĩrĩa meho rĩrĩa twĩna nĩ ũramenya wega
Ugire orocio. Namenya rĩrĩa twĩna enyu namenya wega nĩ hika na mahoya no tondũ maguta meho rĩ reke tũmatie. Koguo akamoiria tũkĩhingĩte. No agagũkũririkania gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wagĩa na tĩri na njĩraga andũ atĩrĩ no niĩ ũmũthĩ ona ũngĩnyarĩrĩa Tanzania na ũkona taito. Makani ngũgũra. Na Benjamin njĩra atĩ ndauga our brothers and sisters at even your mothers are here. Nĩma tondũ nĩma kũrĩ atumia twendagĩrĩ haha mena mĩaka 80. No rĩu ngora kuga atĩrĩrĩ ngiuga our brothers and our sisters rĩ ndiĩkĩrĩte age. Aca ndiĩkĩrĩte age. Nĩpanire wenda gũthiĩ into detail. Tondũ rĩrĩ my sister rĩ eho wa mĩaka 70. No gũcogotha aragũcogotha wetinda ũgĩtarĩria. Ũcogothe no maguta marĩa ndaitĩrio mũthenya wa ũmũthĩ kabathayũ. Niona nangĩte maguta rĩu kũu. Haya na SJ gĩchamaroria day of site visit to Matu. Rĩu rĩ tareke njugire haha njuge atĩrĩrĩ. Eta njĩra mwe ya ũigĩrĩki na no twende mũno andũ manyite haha ũguo rĩ. No tarũ thabarĩ ya kũrĩa Matu. Tũmĩbangĩte tũkamĩrarĩria mũthenya ũmwe. Kũrĩa Marindi. Tũmĩrarĩrie mũthenya ũmwe. Na ndĩrehoka na ĩno ya gũkũ rĩ tũkũmĩrarĩria mũthenya ũmwe. Ũrĩa tũrĩtangatha. Tũke twambe hama haha. Tũke tũrĩe mbũri. Tũrĩe mbũri tũcicinĩrwo haha ũguo twambĩte hamwe ũguo tũgĩe na mũthenya wa mahoya matwĩroreri ũguo mekũra diaspora. Koguo ngwĩciria nĩ tũkũbanga mũthenya ũcio na nĩ tũkũmatari tũmere mũthenya ũrĩkũ na bacon ciothe cia mũgũnda ũcio ho. Koguo rĩ we ona wagũra broti ũngĩenda kũhũrwo mbica bacon yaku ũtũmĩrwo tũgũtũmĩra. Yes koguo andũ mathina na mbere na gwĩtia mapu no wĩtie barothi kana ũnjĩtie na namba wekĩrwo hau ũguo nĩ tũgũtũmĩra. Na wona wagũra broti inya rĩ ya gatano tũrakũhe automatic na ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhĩra o hatirĩ kĩndũ ũrarĩhĩra ona kĩ. No ririkana he kaũndũ kamwe tũgire barothi tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkarora age bracket kuma mĩaka 20 gũthiĩ mĩaka 30 andũ arĩa makorwo magũrĩte hau ũguo rĩ nĩ tũkaheana broti ĩmwe. Tũthiĩ ũguo na nginya mĩaka 50 nginya 60 nĩ tũkaheana broti tũitũmbatĩte ũguo. Ũngĩgakorwo thĩinĩ wa age bracket ya mĩaka yaku 10 nĩ ũgakorwo wĩ wiki rĩ broti ĩyo nĩ kuga automatically ĩgakorwo ĩrĩ yaku. Na rĩu gĩkĩhana gĩthurano tũtiũĩ nĩ ũkahotwo na ithuĩ no nĩ twetereire no gũkagĩa na mũhotani. Koguo rĩ ona waingĩra draw-inĩ ĩyo wahota gũkorwo mũhotani ũgĩe na broti ĩngĩ tũhũ. Yes. Good. JC Ngugi arauga I'm still waiting for my title please. No ũcio rauga guo? JC Ngugi. Yako ya Diapwani. Kama ni ya Diapwani on Wednesday utaipata. Mũndũ ũrĩa tũmĩte tũgathiĩ nake watu tũmũnengere tũkamũnengera watu tũkuonie tũgũtũmĩre ũguo na thimũ nĩ tũgagũtũmĩra. Yes. Koguo wabici mũndũ gwĩtwo Joyce waiga tũmeneane Wednesday. Yes. Tapatiana ona ũngiuga yoywo tene. Ona ũngiuga yoywo tene no ĩkoywo. Yes. Koguo mũndũ ũkwenda kũigithia gũkũ Miami Gardens Matu rĩu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere no wĩke guo ũgũka inbox ya namba ya 0798 008 ĩyo nĩ yakwa 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Gwatĩra na kanyamũ gũkũ mũndũ witũ ndũgirĩtio kuoya buroti makĩria memwe tondũ woya inya tũgakuongerera nge free. Na ĩyo nĩ kĩrabu twahingũrire kĩretwo Miami VIP Club. Na already kĩna members aingĩ. Yes. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa twaheanire mũgũnda wa children's home no ĩko ĩmwe rĩ ndekĩona baro ndaigua pasani ya gũta ndeto icio no ngĩrora hena andũ mauga atĩrĩrĩ they want to be partners. Marugĩrwo wao they want to be partners marĩ haha. Koguo pastor ũthiĩ ũkĩmenyaga ĩno project ĩna partners me stand by metereire mũthenya makerwo go ahead ona ino ngakorwo ndĩ partner bado tondũ wĩra ngĩ no nginya tũkaũruta na no nginya wĩra ũcio ũkarĩka. Githũ tirakire kanitha ona wĩra ngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta na tũtirĩkĩtie no tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Na rĩu ũririkane mũthenya wa Wednesday rĩu gata ĩndĩku kanitha no tũrathiĩ na mbere na kũmĩthondeka ndĩku ithuĩ twarĩkuo Sunday nĩguo. Yes. Nĩtwathire Sunday tũkorire me crusade twatũgire nawe hau tũkorire me crusade ngĩkũra tũingĩre ndigora kuga ũrĩa waugire no niĩ ndendaga mũno kũingĩra ndaigua ndũgagwo ngĩigua nderwo gĩthaa kĩu gĩthaa kĩu rĩu rĩ na nĩ ũhoro mwega na ngwĩciria niĩ hakwa ndarĩkia. Very good. Koguo rĩ mũndũ ũrenda kaburoti gũkũ anyone mũndũ kwenda kwanoinjĩrwo nĩ Pst Ngaruiya namba ya Pst Ngaruiya nĩ 0710 180 200 ũkĩenda ũtuĩka partner wa gwaka children's home ĩyo 0710 180 200 ũkũhũthĩrwo namba ĩyo. Joyce Ngugi, thanks, I gave my details, it should be sent. Haina shida Joyce Ngugi, utatumiwa yako.
na thikiriria open day no ri ti mandatory by the way acha we utanahota kukorera mundu wa gutuma ri ti mandatory irare willing we ukuiga wina wendi wa kwenda gutuma mundu akuonere ri we no ra tiete no nginya narikano tutikumugweta hindi turoimaga hari kaso hindi wandu urite ngeko masaji ri he mundu wa thikiriria wena nduke maundu macio ni maitu brother masaji ni godly we cleanliness is secondliness to godliness tuigira hana mautari narikano atuhurire haria tugithie kuna kuingira Kagundo Road oigire atia ndangenda nginya wawa menye ona ndangenda mundu ona wamenye ona brother wawa na muno no bia ciake mariaga na by the way reke ngwire nyuko ita muthenya mutwari uhoro wa riri andu matwetwa no twariri tatwira ikaundu mwanagererio tatwira ikaundu mwanagererio reke ngwire hindu ni ukamenya atiriri andu aya diaspora ri ni mekubatara kunyitwo na njira ingi tondu njira kaundu kaka ari ho mbere ri kwina andu marehitite makauga ni ndika invest Kenya umuthi no igwe mundu getwira atiriri no ciithe ndacokire no we atumire mbia ngitumire mundu wao autumagire twina maina na reke ndimere ha mitambo ndimere atiriri tau reke ngwire na ni wega muno wa gweta ciugo icio murikane undu umwe ndora mwe diaspora na nyumura gure project ino ya Dapwani tondu ni mutuhete representatives aria tugathie nao kuria ri ni ngwenda umenye undu umwe na munyite na njira ya uhuthu mutikanyite na njira ya uritu ati we uratumire mbeca uragura mugunda utakuma involve ndiraria diaspora yothe riu uguo utakuma involve koguo menya atiriri andu acio turathie nao ri ni umenya makaigua haya yani agurira mugunda nginya tutoi atumira nginya mbia tumurihire na taito riu twaigua nginya ni atumanirwo negethie koguo umenye hihi ati wathio kumuonera maundu maria wetere maundu maria ukaheo muthenya ucio ri umamukirira magoka tondu he mundu ungithio ni akwire atiriri ai na riko randumiire mbeca icio gwethere mugunda kundu kungi twalige kugura njuje nikio agura kaba ndimwire uguo mbere tondu ariri kiria giatumite mundu agure mugunda wa marindi ri we we ui nita riri nita ingiuga umuthu ndathie kugura pro box ndakwira ndenda guthii kugura pro box mo batha unjire atiri ai na niguo gakari kau ni na murata wakwa wirige kugura TX ya beturu murata weri amwe amuriria ati ai wagurire ya beturu nikio agurire ya dithuru 7 seater 5 seater ni ngari alafu nona ngari una gwere nyui nona ka pro box ka my friend kuma guthii matuka nyuaga 300 eno ire nyuaga 300 no uria waguri wagurita TX niwe gitumi gia kugura TX iriku ndirenda kumera ina ndimere atiriri andu ani mo matuma no umenya mathie ri mundu aguthii na woni wake kana na wendi wake no we niwe wikira gitumite gura project iriku ona kuri uguiga project yo mangira twaruo na mugithi handu ha ndege ndanaigua comfortable ndege ona hari ungi ukuria atiriri nuko na raure mugunda na ndamurite mandumire mbeca icio ngure ng'ombe ya iria akinjira ndari mbeca nake nona maundu macio mothe macio ni maundu maria mangi happen hindi andu macemanitie na njira ya muthemba ucio no ni wega ni tondu ona kuhana uguo kuhana we ni wa invest na project yo ni tondu wake niguo koguo ri ni wega ndimwire uguo na ni muthenya wa Wednesday koguo tugathie yes all right so thank you so much ni twakena muno makiria nagererie na andu acio the Baruthi ri umenye andu acio tugathie no ri othe guti mundu takona t-shirt ya Maryland na guti mundu takona ngofia ya Maryland okay no rikana muthenya ucio ri mutabani wa igongona ri kana muhunjia witu wa muthenya ucio ri ti ungi ni Reverend Dr. Bishop yes Pst Ngaruiya yes tugakona muthenya ucio by the way mihango eno engi yothe ri na no majia kiambia kurugamia ndege ndio akirugamia na mahoya umwire okire tene tondu ndege no ri undu akirugamia ira ina andu marathie ku represent andu diaspora mwigire tumaigire muno kiwanja kia ndege yes koguo ni muthenya wa Wednesday twakokora mwena wa Dapwani ira andu mokire tene tondu watigwo ni ndege gutire sorry kwanja inyuĩ mumatumite ri ni ngwenda mumakinyirie ndumiriri ino mumere ndege ndikoragwo na batha na ndire sorry mundu nyakorwo akinyirite airport 5:45 in the morning aikonyera menya mundu akwero maero ndore tiri bangana nake tene akinye ona kaba akinye guku ambe acuthirie airport ni haria koragwo acoke the ha kurara nigetha kiroko no kuroka akaroka gukira okira thaa 11 okira thaa 11 ri acoka waragia atiriri airport ikoragwo ku reke moke student
Kujani. Koguo ri ni wega mundu abangane na mundu wake mabangane uhoro wa tene tondu reke ngwire nyurikana ndirekiria andu 70 ndege-ini ngiuma gucokera mutumia umwe watigitwo na hau nja ndauma ngirwo nginya raini ndatigwo ucio umwe atumire nie ndigwo ni undu wa mundu umwe tutigatigwo andu 70 mathire othe nie ngitigwo njokerete uyu umwe ucereirwo na tutigatikira gutigwo gugu we mundu waku angigatigwo ri Manyeri ukorare Nairobi yakoro ima na Ikuru ukani kujeni kujeni koguo ri twina ageni agitio marenda gutucerera haha uguo na riu ni wacio murona makiingira Majestica ri yes wow Which high school is this? Primary? Habari yenu mko wazima? Wow. Ni primary ama ni secondary? Inaitwaje? Kiseuni. Kiseuni. Mic. Oh yeah. Reke mic. Makarokerwo na jamio. Reke jarie ndi hari uguo. Wacha niwaambie kitu. Mnajua mnaonekana dunia mzima? Wameshtuka. Mnaonekana dunia mzima. Ona. Wacha nikuonyeshe. Nataka kukuonyesha unaonekana dunia mzima saa hizi. Kidogo tu. Haya. Pastor Gary umebuu be Sister Gladys mkipatana huko njia zifunguke. Wacha hiyo doke. Ndio na special request ye. Tawi ha mundu yajerije Baruthi mami ukamuhurira mbica kiwanja kia ndege ucoke. Unajiona? Ngaide ngabo pecha. Munaonekana dunia mzima. Ate ala. Si umeona? Munaona ni nyinyi hawa ama ni wengine? Hebu angalia munaonekana dunia mzima. Haya, sasa producer wacha mnasomea shule gani? Hebu asema ni shule gani? Kisauni Secondary School. Kisauni Secondary School. Iko wapi tukiwa hapa? Hebu mwambie wapi iko wapi? Ongea. Iko wapi? Iko wapi? Kisauni Market. Na hiyo shika. Kisauni Secondary iko wapi? Tukiwa hapa iko bali? Pana iko pale karibu. Iko hapa karibu? Na hii town iko hapa inaitwaje? Kisauni. Na iko bali kutoka hapa kama ni ubali gani? Pale. Ni ubali wa pale. Na hospitali ya Kisauni iko wapi? Hapa. Hai. Na hii shule yenu kuna mtu ameniambia last year watu wengi sana wameenda university. Si ni kweli? Niliambiwa watu mna perform vizuri, kuna watu wengi sana wameenda university hii secondary, si ndio? Kama wewe uko form? Weka hapa. Kama wewe uko form? Form 1. Wow. Form 2. Hii area yenu inakuwa gaje? Ni area mzuri? Sana. Sasa tunataka tuwaletee wageni wa kutoka Amerika, kila mahali wakuja hapa. Asante sana. Kuna wakati tulikuwa kama nyinyi by the way. Na hiki ni miaka mingi. Pastor, ni mwaka gani ulikuwa unavaa uniform? Situchukue hii nafasi uombe hawa wanafunzi. By the way, si mnataka kupita? Mwende mpaka university? Wow. Moya yosa gumo. Hii inaweka kwa hapa. Usiweke hapa. Uweke hapa. Mwenye anaongoza ashike microphone. Unaijua? Sio unaijua? Ama unajua gani? Ongoza yenye mnaimba shule basi. Heki yake tole mano manene molilikana. Sirio? Hiyo si unajua? Yaani hamuimbiangi Mungu. Asi? Mungu wangu
Mungu atanipigania. Pana tutaki Kiswahili. Yes. Hakuna mtu anajua Kikamba hapa. Hakuna? Nyinyi wote ni Waswahili. Unajua sasa kwa shule amezoea Kiswahili, Kiingereza. Si wanasikiza radio. Lakini kama ni ile ingine ukiona wafanya miguu hivi. Haya, mnajua ile inaitwa kungulu. Abuju hiyo. Na kavaluku. Si unasikia wanajua. Kuja uimbe akavaluku hapa. Lakini waje niwaambie siri moja ya maisha. Unaona ukiwa kwa shule, heshimu mwalimu na ukuwe rafiki yake. Mambo itakuwa sawa. Uheshimu mwalimu na ukuwe rafiki yake. Bas, basta. Waombe juu ya muda. Yote muogope Mungu. Biblia inasema ya kwamba beginning of the knowledge is to do what? Mwanzo wa hekima ni kufanya nini? Ni kumwogopa Mungu. Ninajua kwamba God is so gracious, God is so merciful. Tunaongelea watu wako America, wako Spain, wako Germany, wako every corner of this world. Kuna mwingine nimeona amesema hi girls. Penina Benjamin ndiye anasema hi girls. Eunice Maigi from Arizona, USA anawasalimia na watu wengi hapa. Na tunaamini ya kwamba Mungu ataweza kuwashidania na ataweza kuwatendea mema. Tata wako. Unajua hiyo hivyo? Kwa hiyo huko ni tuko side gani? Tata. Wacha niwaombe. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Baba, ni asante kwa ajili ya hao wanafunzi. Tunaomba baraka na ushindi juu ya maisha yao. I'm here to make a declaration upon their life. Oh, mazeka ribabozi. The Bible says we'll be the head, not the tail. We'll be the first, not the last. We'll be on the top, not in the bottom. And I decree every foundation, every stronghold, every Jehovah evil foundation that fight against their destiny, my Father, uwapiganie na zote. Na kutoka siku ya leo hawa wataongoza shuleni, utawapigania, utashidania wazazi wao, utawapatia utajiri na mali za kuwasomesha katika jina la Yesu Kristo. Wale hawasikii masomo kutoka siku ya leo, tunaachilia neema ya kusikia masomo na ukawaride na maovu yote. Na Jehova, kuanzia siku ya leo ambao Jehova ulifashion their destiny to go to the nations, oh my Father, I decree and I declare from today I release the grace of God. Waweze kuwa wired with their destiny, my Father. Na naomba ushindi na baraka zako juu ya maisha yao. Hata shule yao tumetangaza baraka. Hata walimu na wanafunzi wale wengine tumewaombea ushindi. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Amen. May God bless you. Asanteni. Mungu awabariki na awatendee mema. So tukurekeria hau na ithuĩ mugĩe na mahinda mega, Ngai amwende na amũrathime na amwĩke wega. Bwana. Tutamtafuta. So God bless you so much. Tunawapenda sana. Wale watu wanahitaji maombi tutawaombea na Mungu akaweza kuwabariki. Ni apologize kwa wale watu wamenitafuta wiki hii sijakuwa karibu. I apologize because of this, but from next week, although Wednesday will be in Maridi. Yes. Na tunaamini Mungu ataweza kuwatendea mema. We love you so much. May God bless you so much. May God do you good. Na Mungu akaweza kuwatendea mema. Tukutane katika mkesha wa siku ya leo na Sunday service na Mungu ataweza kuwatendea mema. Baba, ninatangaza neema kwa wapendo hawa, uwaride, uwashidanie. Bariki kazi ya mikono yao. Kuna wengine wamejitolea sadaka zao. Nimenena baraka na ushindi juu ya maisha yao. Bariki kazi ya mikono yao. Walinde na maovu yote kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Tunakumbuka Baruthi TV na Baruthi Jehova na wafanyikazi wote ambao wanafanya kazi na wao, tunatangaza baraka na ushindi. Maina wa Marad, the CEO of my Lord, my Father. Na hii kampuni yote tunaiweka mikononi mwako. We speak the spiritual hedge and divine protection. Madhabahu ya Kitegera tunatangaza damu ya Yesu na ushindi wa Mungu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tumeweza kuomba na hata kuamini.
Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Wona tuma kuria ndapwani ri twaingira mweri wa gatandatũ ri ngwiciria ni mweri 10 ni tugakorwo na kindu gitagwo prayer breakfast. Okay. Prayer breakfast. Na ni turamibanga na mwina Pastor Ngaruiya ndamu invite officially. Okay. Officially ha mitambo-ini andu mamwiroreirie uguo nigetha ungikaga ni ukaheana gitumi kingi. Koguo ri you are most welcome on 10th. Into akona prayer breakfast. Yes. Okay. Thank you. Na nginya andu diaspora ri you are welcome. All right. Yes. Ni tukumenyithia baadaye mubango ucio ungi wothe. No irio ya hau wira-ini. Na ni kiroko tene. All right. Mundu kwenda mafu ya goko Miami Gardens Matu, mundu kwenda aikirio mafu tha ici ni oke inbox ya 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Mundu kwenda mafu oke inbox. Bye bye. Asanteni sana. More